Omoka na Manfai mo na kata Vinasha ginava ina utuko Kameme kayo kamoy Wolves Yamuago Nearly 4 times stronger Julia Merula Sicilia Makuria ikwenda kwa mundu yamugotire mundu ndwire gwikara wega nakio kiundu ni gikoraga mundu kwaigana gatani tithanirie na Sicilia negwandara maica maru ona thina akendikendia ndikundio engoimeratia akendikendia ndikundio engoimeratia woi Oike wakwa murai wangeta Sicilia twamenya ni ndora tuthiete na ndicu tutwarite ndaciba etagwo mukima ndiraiguire nenye karanja githuka kĩongo akenjera tũirio raiya tũngĩonanĩra ku na Ngai nĩ mwega tanda nĩ atũnyitithania na Ngai nĩ mwega tanda nĩ atũnyitithania woi Ana itonye ndemu dete kuma muthenya ucio gitwikanie ni ndahika wake besibae ndio wikiria ngundite gikegera gwake nyamungi mawera thiaga mocio na ihenya ndigacererwo kare ndigakwa kare kuma muthenya ucio nienge atirwo njegeke kuma muthenya ucio nienge atirwo njegeke woi Julia Merula Sicilia Wekai Ketega imadu we igore ndeto Sicilia ni wambia kambi ongwena na iri Yena jinde wa miaka mirongo iri nenai Ciana ni wa mwagwanja ire tume na nyondo Atano maikaraga mero kore ceriange Gukwaga tigwana tere twako ndigenyaro Gukwaga tigwana tere twako ndigenyaro Woi Ngai ni munene liamu icio ni ndikiwe Munyaka wakwa ni guthi nake kwa miru Nyina huritwo ni ng'ombe akamutumanira Akenjera ndere wira niguo tuthie nake Twakinya ngaigua we twamaitũ nyengĩmaka Ngĩmenya nĩ ndete maũngo ya mathirebu Ngĩmenya nĩ ndete maũngo ya mathirebu Woi Andũ aitũ nayo thiire nduire mũmĩanĩrĩri Tondũ twacokana iyo nĩndanegenire Ngĩmwĩraga tũtigane tiwa rika rĩakwa Thutha wa thikũ igĩrĩ ndiũĩ ndathiĩra iroko Icio igĩthiranie ngĩingara gĩtare Ũmũthĩ njiguaga thimũra ngĩtĩka Ũmũthĩ njiguaga thimũra ngĩtĩka Woi Julia Merula Sicilia Etio Yoke Baito wajikogeo Kena dogo kebe wiki Era nito muke Na okombole ngari Wakinya ndondora Muge monyo besibae Muge monereria Nyamba ya Sicilia yeha Nemwatumira wengu Magotiro tamoe Okai manjiere Nino kenga ikanie Okai manjiere Nino kenga ikanie Woi Julia Merula Sicilia
Kiana mera muge mwani wa besifae Muge mwanereria nyamba ya Sicilia ea Emote miawe kumago tiro samoe Okai mwajiera nino kenga ikandie Okai mwajiera nino kenga ikandie Woi Ururia merura Sicilia Ururia merura Sicilia Waka Soka na wala ya tutu Halo musi ya mami Waka Dewa iwa katanga Eni TBT Otire na zeta Ururia merura Sicilia Thank you so much. Oshwetagwo Karaja David Rwĩmbo rwĩtagwo Sicilia mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top Muthoni Kirumba. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba. Marauga atĩ ũkora kitambi Karoneka Nigere hathini Hado mathikĩrĩria nĩ kuona marona Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa 5:18 ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa cirĩanda thaa 8 nĩ tũkũgana rũgano rwa njorua itũ ya kothi anytime from now in about 5 minutes tũrĩkie na rũgano rwa Agnes Nonsizi Wang'ethe. Unajua sasa ni Kizulu na Kimasai. Yeah. Wang'ethe. Mumemerekie wega tu wako ũrĩa gwĩtagwo Kameme TV kana KTV. Rĩu maũndũ magakorwo me very good and very nice. Actually ũmũthĩ I am eagerly waiting. Yani nasikia ninakuruo. Rĩu kũigua rĩu rũgano rĩu tondũ nĩ hĩndĩ rũkwanjĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ rwake rũrambia. Rĩu ratũheanĩrwo wao. Rĩu nĩ rwa gũkũra. Rĩu nĩ tuoyana rĩu nake na thĩ. Tũingĩra-inĩ mũtũrĩre-inĩ wake atũmĩrĩrie. Rĩu tũharũrũkanie nake. Yes. Tũigue ũrĩa maũndũ magũkorwo mahiana. Aterere Triza Eldoret nĩ mũratũigua wega nĩ tũkwĩrwo very good. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Nĩ ngatho. TBT yaku nĩ ndamĩona. Ndakuona. Nanyona ndaĩ na njuĩrĩ nene. Ona ti njuĩrĩ. Nĩkĩ wona gĩa TBT? Dental formula. Guys. Ndaĩ na magego maingĩ. Woi. Eroboro inagwo Ngai no akũrute From nothing I go to something. Oh, become someone. There you are. Yeah? Hey, Dental formula. Niĩ ndarora dental formula. Ndakorora thaa ici ndora kaĩ wakũra kũrirwo magego mangĩ. Nĩ iromo ciarĩ nguhĩ. Ndarigwaterere. Kaĩ magĩkũruta rutire kĩrĩa. Ndetagwo ever smiling, no ti kwa ever smile. Kũhĩnja magego rĩu makeyarĩra. Rĩu nona rĩu agĩtũmakai rĩu at least na tũmakai nyama ikĩoneka nĩ hotaga gũtumia. Your dental formula is amazing. Ngai agĩtua gũthondekera nyama rĩ, hatirĩ nyama gwĩragwo gũtirĩ nyama ĩtoĩ hayo. Of course. Wona Ngai oka rĩ, o nyama yũkaga ingĩrĩte harĩa yagĩrĩire, ũkona nĩ we bomu. Nona yaku nĩ gũthondekwo ĩkĩ atĩ nĩ kũnyihia. Ũrĩgo maũndũ mathiaga. Niĩ nyama ndĩrahoya, we na wenda nyama ithirathire. Joyce Wangũi aranjĩra mitambo imepotea Eldoret. Nĩ tũkũrora Eldoret na nĩguo aranjĩra rũciũ waumĩra Shell nĩ ũgathiĩ Eldoret. Ni tũmĩra rũciũ cero rĩ. Me and my Waithaka. Yes.
Sorry, not my Waithaka, as in that, as in me and my friend Waithaka. Nitwako tugithie kuria gugwitwo Eldoret. Do you know why? Why? Because I'm going to cut and raise for him. You're singing? Yes. Because hena ndaruta guitar na ndaina na nigamukatiniza kuria the Legend Bay Lounge. Haria farafara-ini ya Eldoret, Uganda roadblock. Kirafu tugetagwo Cuties Club tene. Cuties Club. Kune kuo gako twina Waithaka. And I myself, ni ukaina ni ga cut and raise. Yeah. Ukaina reu na taina. Wakinya ndondora mwandia besikai Mwaki tiro ndikaina ru tondiru ukaina rurego kaina ru iria njui taru gaina tiga kwiyamba Gabriel Nchinyire nyete muro nyimbo cia Queen Jane ru ndaigira haria stage hurirwo gita ni anyaga Queen etia ndotige kwiyamba ndotige kwiya utigoko hold on chagua kikapu siguthukia gig ciene chagua kikapu chagua ndimweheri ya utore biro chagua kikapu haraka na yenya hinya star 466# ucagura ikabu kimwe na bemwe ginya ithathatu kiria wacagura ni kwamukira pop up message wikira pin yaku ya M-Pesa uregwo ciringi 50 wihotanire hau thiini wa chagua kikapu na nitugubufuatithiriria thimu tuigwe kana ni ucagurite gikabu thurire gikabu namba cigana wina mbeca hura star 466# urumirire makinya. Kwina njira njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mami nĩũtũigire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ucio kĩroho mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ini thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Oh, my tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kameme Classifieds. Hihi no ukorwo ni wiriragiria guthie kuruta wira nja ya bururi. Kambuni ya Moasalat Manpower Limited riu ni mareka interviews cia mawira ma security bururi-ini wa Qatar. Urabatara o passport, ukorwo na miaka gatagati ka 27 na 40 no ukorwo na uraihu wa makiria ma 5.8 na O level. Hurathimu namba 0723807612 kana ucere wa wabici cia Vipark Towers 20th floor. Kameme Classifieds. Thavuni ni wa jamaa. Thavuni multi-purpose soap. Yes, thavuni urathambia naguo indo. Thavuni urathambia naguo nguo, thavuni urahura naguo nguo wina kihoyo kiingi na wenda gukorwo utagutangika thavuni utagucina nguo ciaku nie ni ngwenda uhuthire thavuni wa jamaa na ni wega gukwira ati uragura thavuni ucio duka-ini riri hakuhi nawe thogora mubashirire wathie duka-ini itikira kugura thavuni wa jamaa gacuguru kamaka mundu gukiga riko gacuguru kamaka ukagendo gukiga bafu kau kangi tiga gukihura nguo kau kangi mai maria wakihuthira ukathambia na moko nyumba ukathambia na mocioro ugeka general cleaning turauga jamani ya jamii kayo kamwege igana ni mwega turuma emwe kameme sesenito kameme noko gatigagia kameme igana ni mwega turuma emwe kameme. Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka anytime from now ni tugukorwo tukiaraniria na njorua itu ya kothi tukikiriria rugano rwa njorua itu mumemerekia we gatogo bururi-ini na nja wa bururi riu niwo gukorwo ekuo thutha wa kuriha just one more bill tono ni ndirenda turikanira na ikaria kuria Starehe constituency. Yes, kune kwa mheshimiwa Muzumu wago agirike muno agirie muceru na ikario the akuria Karioko miena ya ona Jogoro ndithire haraihu na hau kundu gugwitwo kiria Juja Road
Fagaini, Gara, Stadium, Bama, area ciothe ni kurereire. Unasahau Grogon yetu. Wazee manze mechanic wote wa Grogon. Hapa Kipande Road. Yote hata Kirinyaga Road yote. Kirinyaga Road. Riverside uko chini. Utoroka kusod garage. Ate hare modo tugekira mini upgrade ya giri magana mere kana overall garage upgrade ya 500,000 turugamiriro ni share. Niwe gagukwira wewe na garage. We na mweke wa gukorwo we na maudu maya mothe turakwira na gukenerera discounts cia products cia share. Na ureyandikithia atia? Uraingiro haria thimu-ini yaku kwa thimu yaku kandika star 459 star 200 hash. Oguo tu wachako gacagura option 1 yo Dusot garage na Shell ucoke wiyandikithie. Hena details ciaku garage etagwo atia marwa makuruta wira physical location nigetho heo code yaku ya mwanya. Na ithwe customer tuoka tukaheo ugatuhe code iyo tugakunominate. Wakorwo we na nomination iria nyingi few. I'm talking about tomorrow. Wahota gukorwo we no kainuka na upgrade ya 200 kana full upgrade ya 500. On top of that tuena aprons, tuena iheo mama, tuena caps, tuena t-shirts, tuena iheo mama we mudogo to mu garage mu mechanic. So ne jore mwene uriganagira muno maundu-ine maingi riu ni warathamara rucio tomorrow Kariako na riu ni ugakorwo nginya ukiringa uguo kamugithi entondo twina Waithaka wa Jane, you see, twina Baby T, twina DJ J254. Imagine tomorrow it's gonna be fire. haria mwariro ni hoto gakorwo koguo na kou thoko ukai ni mugoka ni tukamutuga tutijake tugure matunda ni gatha. Mishuki Technical Training Institute ithomithagia courses cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kamemeka. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Nyingi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya star 860 star 378 hash. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 28 mathaa ukimenyithio nĩ thabuni wa Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Gade bakariki utaroya thimu. Bebe tine na huko Kaburi. Karioko. Nenda ikurira garage. Raigwa saro ni marahia ndobia. Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shajamoka tokete twiboi okoshemania na team Shajamoka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria batahũthagĩra kĩraiko nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwariro Market. Very good. Ni tomorrow Mwariro Market tutakuweko. Are you ready for us tomorrow? Dusot garage na Shell lubricant. Ati urahora ki? Star 459 star 200 hash. Ugacagura Dusot garage na Shell ukeyandikithia hau. Ukamukira ndumiriri ukaheo code yaku ya mwanya. Iyo ni urinengeraga customers ciaku. Magathie na mbere na gwika kindu gitagwo nomination. They nominate you. Yes. The more you have more nominations, the more you have the chance for us to upgrade your garage. We want to reward you. No makiria ne tugagutuga. Na iheo tukuite ma aprons. Ukauma Grogoni, uma Kipande Road, Mathare, Riverside, Kirinyaga Road, Juja Road, Kipande, Mulango, watu wa Jogoro, Bama. We love you tugakora hau Mwariro Karioko hau garage ne kurigania na Kaburi.
hau niho tugakorwo tomorrow 10 am kesho, na kama si kesho ni kesho, sisi tunajua ni kesho. Majaliwa ya Mungu. Very good. Igokone gwa Kameme kayo kamwige cihadite thaa 5:30 na sekondi 50 tutare na thiri wa mundu tutare turaria turite na nene matira mundu weka wega metagira tuhitie omone guku na mirango matige igore magicuthagireria karima-ini hare bethe ni kikigianere niguo makoragwo riri anene riri oreka wega ri makoo me sawa metagirwo hitie makurenge mucara ngadukaga wira nducainaga niguo makuigire no riria wakinya thaa 2 cia rucini ai ona matiko gaithagia oh my orohitio cererwo what are you doing omakoraga guku yes this tabia has been going on. We have had it. Will you change or do you want to? Could you know how many people are looking for this position? Wewe tuko na mgeni Munyakana wa guku Tuna jorua ito ya kothi part 2 the one and only omothi ayana riwa nitiri omothi tunyanya speeds omothi ni tunyanya speed I tell you moto ya kuotea mbali we thank God yeah ana smile omothi auna ekreta lipstick hata kuga we thank God wega oni amenyerete tukwe kinya gusuna magego yoka hau ni thengio we utanyitire urugano rwa nonsinzi Retore umenyeneria guka kuma South Africa Nonsizi Agnes Nonsizi Ng'ethe niwe njorua ito ya kothi twanjirie nake muthenya wa last week na tugithikiriria rugano very encouraging, very powerful, na ni andu aria manyandikiire na makahurira thimu na makanjira muiki ucio agaguka Thursday, please do us a favor Muthoni, don't be in studio. And I was like, baby, just chill. The baby is a chilled girl. No ginyoke omiririe beu jidi, no ginyoke omiririe airetu, no ginyoke omiririe ciaritu mena airetu marari guo ni ate ni kumire ti kwega riu tukaumirira nako. How did they go there? How did she get on the screen? She's doing a good job. She's a top anchor. Ni aratura no arathoma ni turaiguire hata mimi sina shida. Huyo dema amepitia manzi, watu hawana adabu manzi. Wewe ulikuwa unajua hiyo story kama pigia sikuwa najua. Na leo ni undu woguo umuthi ni tukogeria tuone kana ni tugukorwo tukirikireria rugano rwa Agnes Nonsizi Ng'ethe part 2 ni muthomi wa mohoro, ni mumemerekia Kameme TV breakfast, a very powerful show in the morning Kameme TV, na ni mwiritu tutwarithitie wega muno. Ni gatho karibu sana, and you're looking so elegant. Thank you so much. Thank you ni kumale bwe ginya ni mwathani TV no ya ya digital ya hota ninge kuigwa ni wetu ni wapocho zikara wega ba amwere hopochi. You're looking very sharp. Thank you. Ukahia na muiretu ukirire na anajijua ile nderaga andu no nginya twimenye ukeri hari horo uguo kagoti ugakihura fathi uguo gakorwo up to speed ukahura midiro uguo umuthi ni watu kisha. I am matching the kid. No ukora tutwaraga uguo ya waruo thiete you're matching the speed. Leo ndako ile wagira kiharo wathoma uria kurathi. You're looking super top. Karibu sana. Rugano rwaku ni rumireiria andu ingi muno. Even I can't handle my inboxes. Wow. Ona ndira hota guikara thi ndicicokie. Wow. And I thank God. Wow. I thank God. Take imagine he mundu ukuigua ona ti Kenya, maybe China. Maybe araigua kwininira na kuu Saudi. Ndocoka igua ia kumbe pia mdema amepigwa na dunia hivyo. Na vile anakaanga
nikio tukoragwo na njorua ya kothi you can be somewhere. That's true. And it's a process. Trusting the process. Kogwo twiguko nigetha ugeithie muthikiriria mukwiroreri waku shabik waku fan yaku aria mataroe non-season reu ni maramumenyire you know you've recruited more people tutiramoyo guo oh my kogwo niguo hiana you know the connection is real mugeithie nigetha tuthie na mbere na gucanjamuka niguo muthikiriria wa Kameme TV ngakugeithie na uragitwerera kugera mitambo itu ya digital good morning jitagwo Agnes Nonsizi mwari wa ngethe memerekagia kure thini wa Kameme TV na mundu gwitwo Maina Kihumo thina acara kinya thainya safari yari kiratha ndikira muhuri wa biashara Nairobi no maundu maingi njikaga ni muko bamenya ikereka riri akimugeithia aranga kiunyita ogeni tuthie na mbere ni twereri muno mathikiririe na kinya nja wa bururi uongamera karibu sana tumalize mkondo karibu kabisa. Hey, this is a strong girl. I'm telling you. We need these women. The energy is on another level. Is high. We thank God. We thank the Lord. Reu ne twathire na rogano tukianjiriria kuma haria gukorwo we first born kuma haria guthoma primary guthoma gikuyu cege wihutie matu cegere heitete hihi nini tihiu tukiingira high school ni ithuacio gukigia matrambo tukirikia tukirira muno mutikorera muno wari umuthe tutirarira tukiingira poli tukihoya raro tugithama tukiandikwo bakery in fact we customers akumanyandikagira marutaga kuria Limuru Girls wow ati ni wa maendeirie thigoji muno you yourself ogituika karani riu ni wocio riu urathe ni urakenio muno ni andu amatatu nigetha magagweterera hario kihingurirwo nyumba ni undu wa getha riu ni uringirwo ni muturire urarigwo ni atia proper na riu tugikinya ati haria wari front office riu ni twathie riu hau niho tukwanjiriria nigetha we utahotire kurora rugano ruu rwi thiini wa Facebook itu tugaga never delete na rwi thiini wa YouTube ya Kameme FM na ni joy ni gukorwo giteithika niguo yes riu ni tuona wira ungi uria riu twatigani he ngiri gibao ndike gatumoriga no ngiri 20,000 riu ni twanjiriria maisha ma thayo na magai 20 G's riu ni twanjiriria na for ihinda iraihu ri ndakoretwo ndirireirie gukorwo ngiwaka na creatives kayane baka andu ta ini andu ta MC ni monaga Tasker Project Fame hindi yo na nguona maundu maria Sheila Munyingareka nguona memega andu acio makiina ukona ni kiundu ngirireria gwika kana ni kuina ona ndirathi auditions ya TPF wine ukona undu cio we mwega tondu creative space nere mood yayo energy yayo kugwo ria ndonire wira kuria ndona gwa ngiri 20 it was a music video company kuno gushutira aini video magoka mukama saina mugeka maundu na riu ku twakoragwo na aini ta bahati riu hindi manjagiriria no maciana oguo wana na really fall ku omundu etagwo J Blessing riu hau no urabanga kamera iguthiatia ukinya na riu bado ona tondu wikaranire na ni wetetera no watwirire uria we package riu ni ndakwirire ha interview damire kinya nini thiete editing school tondu ndikira diploma in journalism and public relations kuona mundu editing agirora no njiki atia no edit ukimonia ni mundu presentation wina value uroka na no akino ni ukuhota kwaria na andu hura smile tondu reception nyingi kioyo na tugikiruta wira kuma haria waumire mushara wa ngiri 9,000 to 20,000 Kenya shillings double wari wakwa everything go double oroda mona igere you know no of course go wakire Ngong Road and wakiona ndiraikara ku mweki ndendero ndaikaraga handu musatha riu haria one room kwa rugano rwa room iyo haya so ngianjiriria wira na ni undu nima ndi kana ni phobia ya thina ni wira ni ndutaga ni no ngorumirie wira azin kuruta wira nginya anga uhuthire uru tondu ndurenda ni uraririkana haria gukunywo ti kwega wanarumwo na nwamenya riu haria muri you know so wira no ungikumiria kana ni working hard kana ni working smart
there has Kana to ne be overworking. work. Yes. Work no ginya ikoro involved. Na kaingĩ nĩ tũhĩtagia tukaiga I am working smart. Kegwĩra. Hard no ginya ikoro yo. No korwo smart nĩ atĩ wĩkare hau we wĩrage andũ. We no korwo wĩ smart. Yes. No ginya ũrute wĩra. Na hinya. At one point. Yes. O mũndũ wothe thaa ici ũraikara thĩ mbeca ciake ikamũrutĩra wĩra kana akarĩa na gaciko. True. No ginya he handũ. Yes. Ĩtagwo paying the dues. Yes. Paying the dues. Nigetha thaa ici ũgĩũka mũndũ ũkamũrĩhia ngiri ũramũrĩhia. Ti atĩ ũramũrĩhia ngiri igana rĩmwe tondũ wa hĩndĩ ĩyo nĩ gathabarĩ. Yes. Nĩ ũcollectĩte certificate yaku na experience yaku. True, yes. Ngĩruta wĩra. My boss arĩ J Blessing hĩndĩ ĩyo. So ukaruta ndigũikara. Haya. Mũirĩtu ũrutire wĩra biũ. Working hard. Very. Na rĩu gũkĩaragia na andũ. Yakoire kanua kahinge. Gatirĩ kĩndũ gũkĩngĩra. Rĩu andũ no maroka ũkũria ũcio ũroka na we ũrutaga kũ? Kũu kwanyu mũtiendaga andũ. Ũgakĩikara ũkĩũragia. Nĩ ũreyũrĩria tondũ nĩ ũrenda gũkũra. And that's the thing. Andũ matigaikarage handũ hamwe. Nĩ wakinyire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wendaga gwĩka. Yes. Ogicagacaga-inĩ yo rĩ he kana rutaga wĩra ũgopa DJs. Yes. Nĩ yoka rĩu production houses nĩ maheanaga equipment ti kũheana ratha ta rĩu ũngĩkorwo na equipment nyingĩ ciaku ciothe ithie wĩra rĩ nĩ ũgũthiĩ gwetha gũkombora ingĩ ndũgatuge atĩ gũtirĩ na tũtigũkorwo equipment nĩ ithirire. So nĩ ndirikana nĩ okire tũgĩkĩaragia kĩnjĩra hĩ ona gwitũ tũtirĩ mũndũ wa reception. Ũguo nĩ ngwaria na mũnene wĩke atĩa tuonekana no ũkũre cross over. Yes. No kana wakĩnagĩrwo no rĩu niĩ ndagĩthiĩ abotige ningĩ tũtirĩ twĩna ũmũthĩ twĩna mathaa no wega tũthi kahora ha ũrateithĩkĩra rĩ no araikia mistari. Of course itirĩ njenda nginya tũgagwetha wĩra. Rĩu rĩ he ibuku ndathomire rĩa mũndũ wĩtagwo Shiko Mũirũrĩ. Shiko Mũirũrĩ atũirekaga nĩ wamũmenya the staunch Catholic. Yes. Nĩ andĩkĩte ibuku rĩa wendo ndirikana ũrĩa rĩtagwo na ndarikana nĩ ngwĩka atĩ Love is but a dream nĩguo rĩtagwo. Na content ya mbere ya ibuku rĩu rĩ yugaga atĩrĩrĩ no advice ũmĩrũmĩrĩre na ndũkanaiya nĩ ndakwĩra at your own risk. Nacokire kũmĩmenya thutha mũthee. Hena disclaimer no ũthiĩ ũthome ibuku rĩ ũgĩkanorio nĩ njenda ĩno mũno makĩria powerful gũkĩra ndũkaramĩre tondũ rĩrĩ say that again. Especially mũndũ in power. Yes. And you will experience this as a woman tondũ mane maũndũ to experience aga industry -inĩ. Yes. Mũndũ nĩ okire either nĩ your boss kana nĩ mũndũ woka nena power na no either no ahũbutithio ũngĩmũrega kana no weke kĩũndũ. What you do, you mitigate the situation. Yes. To nginya ũthi toro. To nginya control wakome. Yes. No wakwĩra. Control. Yes. So gata kĩbara we ikaragata gĩbara kidogo nĩ ũthome ibuku rĩu na content yo yothe bado karege rĩa long especially ko nĩ renda wĩra no rĩu he handũ he gũkinya rĩ uge koguo rĩ yoka sawa ũkũnjũrĩria wĩra twende tutiendanga ngethie meet boss ya wako kijuria ehe tell us about yourself ke maũndũ ta mau rĩngĩ it's okay you can join us. Wow. Rĩu niĩ nĩ ndauma Ngong Road that is South B. Opa DJs toire South B ever as or receptionist bado kũndũ gũtiakĩrĩ rĩu nĩ okay wĩkĩre structures ma ũrarĩ ruta wega rĩkahiana nĩ rĩtwa very nice receptionist because mũndũ ũrĩa wĩingĩra andũ aingĩ matiendaga kuga nĩ karani matirenda kuga work in the front office. I mean it's a good job if you do it well. Let me tell you customer service kwaria na andũ because you oramukira the who's and the who's. Yes. They are your first people of contact. Yes. Ogefanga wega ndũngĩtũra hau. Ogefanga wega ndũgũtũra wĩkarani. Because we taru ha governor kĩingĩra no ũkoranaga nake wa mbere. Nĩ receptionist. Ona tana mũrehe haha. Yes. Ha kana ndarehwo no. Yes. Receptionist. We kugu ngĩikara hau wĩkara wĩna focus. It's a very good place to start. I love that. It is a very good place to start. Tondũ ona ũgũthiĩ ũkũrĩte ona receptionist arĩa marutaga akwendũ mararĩhwo mbeca nyingĩ mũno. Oh yes. Na ũkorwo na customer service skills
ona wetwika PA wa mundu kuthira waku ni gubanga maundu gucokia thimu ru temper ni otagikorwo nayo kidogo temper na ona he muiki Joy Wanjiri oguo agitwika PA wa CS fulani riu niwe mubunge wa Bahati na Ikuru no joke utiwira moru in fact hado hothe urakorana na ando we wa mbere ungi package wega you're there you're good to go waingira kuria waingira na mbeca cigana riu kuria ni mongerera ni mongerera kanyanya gathire ni mongerera kama ciongereire I'm not sure I can ciongerera na kiria kinene but sometimes ni uroraga growth kuri mbeca ni ukurora uria atiriri mwekio kana mieke ingi iriku so sometimes rimwe ni turoraga na ni njega na ni cia bata muno makiria but ni urakura tondu wahota uikara haria uri no uraheo the same uthie kundu kungi wongerwo skill ingi koguo we no uramenya it's in the process ni uramenya ena biga ona gikundu uramenya kuria ugathie eventually as long as you're growing tondu rimwe kiroto muthoni gitikoragwo gi very clear true yes gitikoragwo ne bla kena gitire clear na githiaga githeraga oria urathie na mbere na ni juwa wira we waku kana wanjie ku no ugacoka wikore kuria wagiriru na no heo training ya muturire anywhere true yes anywhere tondu maundu mangi tufataraga taru skills kwaraniria na andu kumenya ku manage temperaments kumenya gwitetera kugutiri handu skill yo utangenegererio temperaments ni marakara ti temperature ti weather it's another word for anger it is a temperament today I don't have temperament you know koguo ri we ajiriria hari uri ajiriria koguo na nikio we wonaga andu mundu ari engineer agikora kundu kungi ambire go training field yake yari engineering raicio ko arugaga akaruga tondu he skills iria irafatarania ya basic skills no matter field area uri wow ngone twathie riu ko ni ukuruta wira my friends koguo ni uko grow ni wakura riu ni urabanga video shoot ni mugoikara thi mukandika scripts riu ndiraruta wira hindio amani bado mari ku amani uria awa na mundu gwitwo Avril riu ni mugoikara thi ni mara shoot video kina Kenzo kina Mustafa ni riu na ni intense na industry no kiria Joy ni gutikoragwo na mathaa mono muguthie murare shoot whole night overnight no uri uko uhigura reception no mefange wega na andu makoka makore you know koguo ni ndakurire na ngimenya maundu maingi muno na ma studio riu ure na access na tondu uri kwa oguporia hana ni ma producer audio na ma produce video it's a production house ngiona studio no ri nganira ikare free ino ya audio igutakina mundu riu narikana audio ile ciakwa cia ku record ngaikia SoundCloud oguthi na mbere na guthoma mohoro makwa ni script ile wathomaga script ile ri wina wifi wina studio how wina free time tondu draki attend all the time na nindirikanaga hindi yo niguo ndathondekire nginya my Facebook page na account page na nindaikaraga thi nindathomaga muno ngandika tu note ngandika tu maundu turia ingienda ngandika vision kumurira andika kiroto giaku na ndarora diary icio maundu maria ndandikaga some of them thaici ni mahingite koguo ri time ira ndari nayo ri handu hindu rutiari na TikTok thira Facebook ugichat handu tindio kirumana guku mitambo-ini no ndeka goka undu you know koguo ni twakurire na ngigikura wega 2 years ndarutire kuma around 2011 2012 2013 there about no rugasagaca ine yori about jere studio ni uraingira ukarecord no gaiki indo ciaku ona cia SoundCloud uri ungienda no toru ni ungenjoririe kiria kingenyigeria hika memeri no guthoma mohoro because how else can I show them hatiri no jarie gikuyu na jarie wega na ndigigeka show ndigirikie kukoguo ni ndathomithia website igatene mwariki oi ya gwikira mohoro oi twakinyire tuthikiraga riu amekira gona gikuyu nginya wa biacara twarogire ata ma sports oraiki haria ga download ga print wathoma tondu teru ukiandikwo no nginya korwo ukumenya guthoma na kwaria akuigua gikuyu guo no nginya uikaro gi practiceaga oguo ni record kiria riu ogacagaca ine yo 2 years eci 2 na riu ni uthamire na guku reke ngwire
nefani nafrota kiundu kia ngai musara uyu riu timunena ndiko cia ni ukinyite 30 wathi guikara nyumba ya bia cigana no ikarire kuri waikara ndi musatha nyumba ni one room one room no ruto matonyo ni urakihuta huti uguo gugithamba kidogo presentation ndai na my friend wendagia nguo uguo we ndagura kana muso nguo kenjuge ni cinyamaritie bururi uyu uteto akirihanagia tonde gwitindika muno but you have to look the part tondu mundu ambaga kugura kiria arona kwati koje heskili badaranire kuwe mwema ya kurandura mathiri debt collection wera guongania kana bia citu ni arareke ondire rwimbo ndari arariha bose agagutuma taoni na kwamba kunde audio yake ndukamurenge athakurete bia une butter trade mimi nilemwa nisikupatie kama hujanipea pesa iko wapi pesa na ndio we reception uraruta ginya wewe accountant ndio ugutiri wira ntararuta wira waka tuikara hathi ukandika ngania na bia cito ngania na bia cito aro gutugirira ugagikatia debt collection which is a very hard thing by the way haya gaca ineno mupware une ha mundu wanyona riuga haya shikilia hapo inaendai hakuna nyef inaenda umusivi wajereria gucika inaenda hii hiyo tusati garaja rakaraka tukirudi ndai yenye muthenya wa rucio tugakorwo tugicanjamukira live kuma kuria Karioko kafuri haria mwariro turehetwo ni Tusot Garage na Shell Lubricant aikowi makanika ikono wendagia spares kana indo ciothe cia Shell ni wega wiyandikithie thaici na star 459 star 200 hash na muthenya wa rucio wiyumirie irigetha tucamanie tumenyane twendane na makiria tuwikire upgrade garacio yako mogithio karigithio ni waithaka wa Jeni ni ukeyumiria Karioko muthenya wa rucio ngai ni agutukinyaniria tumagaritio ni Shell Jordan Driving School Thika Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyige iria menyerere cia kirathi na cia kiri uteithagiririo ni arutani aito a githomo kia iguru utegukumu na marhi maito ni mabacirire oho ni tuheanaga mathomo ma part time niguo gukuhe kanya ga gwetha uboco waku wa oro muthenya wiyandikithio mothe honge-ini cito Thika Town Kiganjo Kiambu Keno Makongeni na Weteithi na wenyitire 30% discount thimo itu ni 0707 595 676 kana utusherere campus ito jero Jordan Towers Thika Town Jordan Driving School the #1 driving school in Kenya majama aya nikio yo no koma dikete jamaa osi benito duvariko jamaa bafu jamaa gua jamaa hari wigira no jamaa Huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu eko muno. Je, wewe ni mkulima wa kahawa ama memba wa Cooperative Society ya kahawa? Access amazing loans to boost your coffee farming na KCB. Coffee farmers can now access unsecured loans of up to 3 million Kenya shillings and secured loans of above 3 million. And cooperative societies can access loans of up to 250 million payable in 60 months. The time is now. Get access to KCB Mavuno Coffee loans today. Mavuno Kem na KCB. Simply visit your nearest KCB branch to apply today. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Gokone gwa kameme ka ukamwe igetugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho nie jetagwo Muthoni Kirumba. Yes, na nigeto Chef Godem the King. We the beautiful girl non Sizi Agnes Wangethe. Riu twikuri ogopa. Riu ri. Sasa huko kuogope. Kuogope sasa. No ne kwega ekwaduteire muthuri. No waya. Ogopa sasa. Ogopa DJ. So ndio uri uraitara. No ni uri ogoguteithiti haria tuthame. Asa
Ucio ni Destiny Connector. Ucio ni Destiny. Na reke inde mwire tofauti jaraga. Destiny kwenda ukija tuike mpua. Reke utawira wake na ugotie. Oro he character na me opendro. Angalia neje. Mundu wa connect reke arute wira. In fact, I read somewhere. Not yes. Not all connections have to end up in bed. Yes. Toginya. Yes. Modo genuinely on our gender ege. No agoteithie. Period. Oh, and yes. then that's it. True, yes. Tumutika metigire muno. No, it's true. 100%. Ona tondu nigera ona murute wira na gathemba no ginya mukona connection. Aige moragia ona kuruta ugo mathekaga ni mari ndugu. Ona ithu turagio na kihumo. No aya andu ajita wa kihumo na ni mukani. Mugo tuitira miti. Ugo mainaga na karaiko ni mari toro. Koyo ne fanete ka ne mari toro. Ugo maragia na Moses Kuria ni mari ndugu. You can't have everybody. Yes. You know, and we are in this now era. Yes. Rutwe digital. Anyway, yes. No na mzai. Ale ure nyambe gwere ne tunu wasemania na ini ku. Na ku the one thing ta hede ya campaign ya 2013. Yes. Ne of course ni magothi go perform. Riu kinya ne thira nao kirori iguru. Tondu riu hema mathia go perform na murathie kundu ta you know kuria muthiaga hectic places. Yes. Na no kinya uma ne thutha na uria wina thank you said it's hectic. Yes. Uma tienda kumenya riu no rajiga uginya ni ku uthie nginya ne mbeca cia moinyu tondu ugethoka studio ndo sindarenda kumenya. Yes. Na Maria ndeguthie kugiginya na uria wina mbeca ciake ni ire andu tumekuja choko ni ire andu we no ukatega ugachokoza mbele yake. Yes. Na acio giothe so ni ndagire na training njega muno na ngigia no menyo woria biashara ya wini irutaga wira because it's a business na nitukuhutia undu ucio kuira ti kwerutira ne biathara o terenge no Kenya zimendage koro rugame au ure gita nie njugaga nginya no kenie are nginya mataike aigwa karaiko Soka iroke ndo nginya thonu ainokia ndo iti utwegekera gita nginya tutaike. So it is a business. It's a business. We got to respect people's businesses. So onage kohe biashara nditu niyo. Wow. Tondu nduri na guarantee ate mbeca ici ni igacoka. And it's an investment. Yes. Na taru ona hindi yo tugishoot video because ta hindi ne to interact na mundu ta Diamond tondu ni gwajagia na ona industry tu ya wini igo ne gukoro kuraihu muno tondu ta ithu twa ndandukite mbere ya Tanzania guko ne kuhuthio mahuthitio guko aini ni mahuthitio muno no nao ne mehuthagia na ni tuguka hau kire gitumaga mehuthie so ni ndagire na wadandoku wa maundu maingi muno from the production side na biashara pesa no gija sitengeranio nacio uko te moro kwa fatana moini. Yes. Ado matunyaga ini besa kere. So it was very hectic. Campaign ya 2013. Aine mainaga magituka success. Ni torutire wira muno. So na niguo kugaga ni daitactaga na of course o kugwira jende no yoyo na kindu kiega. Yes. Ni ehogora. Neke tore hogorete. Eno atu ane maro ile. Mwe hogoro na ri uthire. Ni D John Dimathio. Right. No kindu either juge ni murerere kana ni kuria ndaumite. I don't know. It's a combination of the two. Tondu re murerera goria maundu very naive. Ate okagwira mbeca gukukura goria. Ku. Ni njerirwo ndiciire tauni hana kana orehe wa afisi. You know. So either combination yakwa kumenya kana ona ni ndari na guoya na kwigithira ni ogicagi no wateithagia tondu ndiagicanukite uguo ni uteithagia yes koguo ni ndahotire kura kihukanio kiu ona tondu ona yo industry no iri maundu maingi muno njuhi tondu muthia muheago free. Yes. Ini mukirima celebrity. You know koguo kumenya bado ile vision haria you stayed focused especially mutumia mawanywa bureki thiraga ndumenya no koinukiri kanende gwikora ageria gwithikiriria igwa no huma kuoro karigwo ruthu aramenya no umetanie de size 8 modo guago ona ndaragaga na kunjoya
Urongia wikero githemaga na mihandarati. Na nĩ njohi ya tũhũ. Ya bure. Ino cia bure mane njoru. Free, by the freedom is not free. True, yes. Na andũ ngima mang'ang'a niko njugaga thaa ici ingĩone mũndũ kũnjĩra njoke gwitũ ona ndĩage gĩciko gwitũ kanyũmba itekũrĩha rent. Nyũmba Nairobi no ndĩhĩte rent. True, yes. You know, kwa mũndũ wĩkwao na ndaragi, of course mũciari nĩ mũkũgiana haha na harĩa, but amba wĩbange. Ũkũnja nĩ kũmũ my sister. Atĩ ũrairũkio nĩ mũndũ ũmene wehano. Bureki Iraga ndio Joy ndari atumia. I don't think yari atumia, to be honest. Ure, of course ona etari atumia ri. Mũndũ ũngĩkoraga thembe mũrĩguo mũinũkie. I mean, mama ya hari. Aterekire aragire maya arakua. Mudada hando kona ararora maikara bakimuraga. Okay, you kana buku braka. Marakorora. Ano ya kumenya kihubo ya maundu maya kuguo he maundu maingi muno ndathomire na kuona ni kengwirera Nairobi no thoma na riene hawa manare yaku my sister ni uguthira ni kubaya of course hamari thomaga na yaku no he mangi no nginya uthome na meni kuguo nie ndagibanga wega no ruo hau ni ho ndirenda unyite hari mundu uri uka na haturacoka inokia ngohopo totiari ari asa ndoko inokio nyiterera hau Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tũgũkĩte gũkũ mũthenya ũmũthĩ kũgira court order tondũ gavana wa Iria na family yake nĩ maranyarirwo nĩ thirikari. Thĩna wa nguo nĩ gũtũrĩra ta mĩaka ĩrĩ tũtikoretwo twĩna irio tũtiĩkĩrwo tũgethaga bataraitha ĩno twenderio twenagio no ĩrĩa wĩthondekeire we mwene ndĩngĩkũhenia tondũ thitima nĩ njĩkĩraga yathira koguo nĩ gwĩtha kaneta gwĩtha ndirĩme tiko twa expectaga wona tware machukachukie Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba ũkĩreherwo nĩ Shell. Makaya ma aikari a Ole Polos Kajiado megie gũthũka gwa barabara na riboti ya mwanya ĩgie gĩcagi gĩabatithirio rĩtwa Dumanu kumana na kwaga tabarĩra cia ũkũria nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũingĩ mwena wa Ole Polos Kajiado ya rũgongo rĩu nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti hamwe na atongoria mwena ũcio kumathondekera barabara iria rĩu ikunderete na njĩra nene nĩ amu irathiĩ na mbere na gũkundera kumana na mbura ĩrĩa ĩraura. Maugĩte atĩ igeria rĩao rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga thutha wa ciĩranĩro itahingagio nĩ atongoria mwena ũcio. I've sent captions of this bridge not once but twice to the authorities concerned so that wanaweza kuja washughulikie hii bridge, but nothing has happened. Mnapoona nyuma yangu kuna lori tayari imeanguka ndani ya hii taro. Hii barabara haipitiki. Wakaaji wamejaribu kuweka mamawe katika mashimo tofauti kufanya ipitike, but it is not being done. Hata naomba serikali barabara ipanuke, na daraja imekuwa fake, imekuwa dogo zaidi, inuliwe. Ndio taroli imeanguka hapa na ni aibu kubwa. Kama inawezekana iweko lami na ipanuliwe, maana imekuwa nyembamba zaidi. Ukinyesha tena vile imenyesha juzi na jana, hatutakuwa na barabara hapa kabisa. Itakuwa tu ni watu wanaotembea kwa mguu, but no vehicle or a motorbike will be able to pass. Gĩcagi kĩmwe mwena wa Mathĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩabatithirio rĩtwa Dumanu kumana na ũkunderu wa tabarĩra cia ũkũria. Ĩndĩ gĩcagi kĩu rĩu nĩ kĩrĩga gũcenjio rĩtwa na gĩgĩbatithio rĩtwa Mũthĩa thutha wa mweneni wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩ ekinyĩtie itũũra-inĩ rĩu na akahũndũka na riboti ĩno.
ile metodo nginya aguka ndamare Nairobi riu ngiyete na mucemanio witu muiguithanie na andu othe atitwa riu itigwetwo Ndumanu ritwo ndungiri na itwa Ndumanu itikire riuru ati tukiwa ati ni riuru muno. Itura ria Ndumanu mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri rikoretwo na ngurani na Ndumanu kuona gutirari na kamwene nike yuthi wa na mbere igweta thitima mathukuru makanitha na maundu mangĩ ta macio megiĩ uthii wa na mbere na kwoguo itura riu rigaikara nduma-inĩ na tondu itura rikuragio ni maundu ta maya ma uthii wa na mbere riri rigakihana o ta Ndumanu. Undu wa mbere ndwamenya riu akone uhoro wa Ndumanu nigetha gwetwo Ndumanu gwetirwo Ndumanu tondu gutire maendeleo mekaga ate mathia na mbere. Wa keri maundu maria maonekaga guku no andu urithi akone ng'ombe indo ciaingagirira guku. Uria bururi urathii ukurite itura riri onario no rirathi na mbere na kwiyukiriria kuona riu ni rigite na thitima mai matuka na mathukuru. Itura riri tuire rititwo Ndumanu no turari cenire rikirirwo thitima na tukigia no kuria wa secondary school na mabroti riguku rigikura ni tukirita muthea. O tiga thibitari ya muingi aikaria itura riri marahoya mareherwo hakuhi itura rigagicangarara na rikoima nduma-ini na gucenjio ritwa Ndumanu na riu ritagwo itura ria muthea. Ona kontu acenjirie ritwa ri turi ona mathina tondu dispensary ri tutwagi ni kugia i hakuhi mundu ta mukuru akona aguthiira hakuhi agatiga guthie kuu kuraihu kana gwetha nginya ngari cia guthie. Itura riri ririgiceirio ni matura ta Kangere, Gatei, Yakaibei, Kiamuiru na riri hakuhi na mutito wa Mount Kenya. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki Wang'ang'a. Nĩ ngatho Gicuki Wang'ang'a. Na mũingĩ no ũrathiĩ na mbere kũrio ũcerage mathibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda nĩguo kũrigitwo mĩrimũ ĩrĩa ĩhithaga ĩndĩ ĩgacoka gũthegea thutha-inĩ. Hamwe na ũguo mũingĩ no ũrathingatwo kwĩmenyeria gũthimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo kũrigĩrĩria kũhithũkĩrwo nĩ ndwario na makĩria ndwari iria nĩ hamwe ta cia cancer. Mwandĩki wa mohoro Jimmy wa Muthoni harĩ na riboti ĩno. Mĩrimũ ya maitho nĩ mũrimũ ũmwe ũkoretwo gũmĩire mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na gĩkĩro kĩnene na makĩria kũrĩ andũ arĩa akũrũ kũrĩ ataaramu makoretwo magĩkuruhania mĩrimũ ĩno kumana na kũrĩ indo nyingĩ cirĩ na cukari. Mũthenya wa ira arwaru makĩria ma 400 kuma itũra rĩa Ngũrika Orokarau makĩamũkĩra motungata ma gũthondekwo maitho gũtarĩ marĩhi. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa andũ a Lions nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Ngũrika nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mwega mũno ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra andũ aitũ aya maragĩte na mathĩna ma maitho. Nĩ makoretwo mena mathĩna no tũtiramenyete njĩra ĩno na nĩgetha mathĩna maya matuthĩre itũra ritũ rĩa Ngũrika. Motungata maya marakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa Lions Club kaunti-inĩ ya Nyandarua. Andũ 26 magĩtanywo gũthĩnjwo njereri cia maitho. Nĩ service njega, service ĩna raithi, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraremwo nĩ kũhota gũkinyĩra kuona mbeca iria mararĩhia ndawa ciao ona macicio mao mena bei ya thĩ, na koguo nĩ ihoya rĩakwa ingĩhoya atĩ metĩkĩre gũgũra Lions Club ĩtĩkĩre gũka maita maingĩ nĩ tondũ kũingana na ũmĩumĩrie ũrĩa andũ meyumĩria nĩ tuona nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na thĩna no nĩ makoragwo magĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ingĩ ciĩna goro. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Ndung'u Kabugi augĩte megũthiĩ na mbere na gũtwarĩra mũingĩ motungata maya ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahonokia kumana na kuona na nĩ thĩna ũngĩkorwo ũkĩrigitwo. Kũrĩa mareko screening na magacoka makenderio ndawa na njĩra bacĩrĩre hamwe na mĩwani na tuge atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrehe kliniki ici na ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo nayo ĩgakorwo mweri 2 wetano mwaka ũyũ tũrĩ naguo harĩa Olkalau ACK St Peters na ũguo andũ a gũkũ nĩ makenete mũno tondũ wa kũreherwo motungata maya. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thaa thita ĩkahĩtũkia ndagĩka 8 mohoro mangĩ nĩ thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingĩra Shell ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi Jumatatu nginya Gatano
Neidhani ya Mushachamuka. Uhuru wake roba aka Baby Tube. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya. Kingpin himself. Mwago mwago. Wakashi mona ne komosa. A small one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is a Shachamuka. Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Thank you so much. Gokone gwa Kameme Kayuka Muigi tugithi na mbere na gucanjamuka ni gatho thaa thita na ndagika kenda twina njorua ya kothi ni tuthiete wega waratuthikiriria we waratwirorera. God bless you so much. Ni gatho TBT tugakena muno makiria wa muno ni gukorwo uthurite session nambari 1. No mbere yo tondu ndenda tucokererie na rugano rwa Nonsizi Agnes Nonsizi wa Ngethe na nituthiete wega na gutire kindu kigata information iragwo ni power kauge karia ndi tiko onawe winako na tiko ari koguo riu twanyitithania uguo mundu gacunji gake maundu ni magukorwo mega. No mbere yo ni ndirenda uingire thimu wa thimo yaku ukorwo githura gikabu wone kana gikabu kia mbere kia keri gia gatatu kana kiena kana ga gatano ni gukorwo gigukuhe mbeca hari mundu kuinukia 300,000 no urahura star 455 hash urahura star 455 hash ukarumirira makinyati urahura star 455 hash star 466 hash star 466 hash ukarumirira makinya wahota gukorwo ni umwe wa aria tugukorwo tukihurira thimo na ni ndirona ni wageithio ni mundu gwitwo Pastor Ben wa kuria JCM arajira kwina Youth Conference 2024 upgrading myself ni rathie na mbere nginyagia the 20th koguo rathie na mbere nginya muthenya hii wa Saturday. Saturday. Today is Korea JCM headquarters. Asante sana Pastor Ben Negatho. Korea gikafu-ini mundu gwitwo Kingpin. Urahura star 466 hash star 466 hash yes. Wakacagura gikafu kimwe kia munyaka kwambiriria nambe muginya 6 ni ukuna pop up message ya M-Pesa ekira pin yaku ure gwo ciringi 50 ugicoka kurora thimu-ini yaku urakorwo wamukirite ndumiriri yo hotani kuma gwachagua kikapu star 466 hash. Yes. Welcome. Maudu maku magakorwo. Imagine all go to. Very good and very nice. Tukiota gukunyita tuiwetu kana we na mbeca ciaku tutari na maudu maingi tondu riu ni ndeto. Hello. Hello. Ohoro waku? Hello. Hi. Kwa muno. Ohie na atia? Ita muno. We mwena uriku? Yes, ndirakuigua wega. Ndurajigua? Riu ndirakuigua. We mwena uriku? Ndi mwena. Ateke? Mwena Murang'a town, Murang'a town. Ini. Na he kaundu ukugeretie wone mbeca? Nigeretie muno we. Ugeretie ku? Ngeretie ino ya star 466 hash. Ya to box tu. Nimenetu akia kumati njega. No ni wonete mbeca? Mbeca ni nyonete. Wona mbeca cigana? 125,000. Na riu we wikaga atia Murang'a? Orao ndi fundi. Wa nguo kana wa iratu? Wa mahiga. Fundi wa mahiga. Ngai riu icio ugwika atia? No njage tukamubaga ukokega. Gatakuhikania. Takuhikania. Ata kuhikania ni ikanitie nende mundu. Ndo kigoenda kamubango kega wone muhiki wa Murang'a na njigua maumira kwanza riria kwina bonathi ya macani. Ata nende kamuhiki kamumiru. Kone kamuhiki kana ne mutumia ne kamuhiki. Ni kamuhiki na ne mutumia. Very good. Nera ciana. Ni kamwe. Kamwe. Ni ka boys. Koguo riu we ukuruta wira uriku na mbeca cia kurenda kuiga biashara iriku? Ndira kwamba kuigura mutumia ka biashara. Kai kathuri tawe matironeka na we uthie na mbere na gwaka. Tuciama cia tumia ena kiama hau ndenda kumuigurira ka beauty shop. Beauty shop. Ni gutuma. Wonderful.
Ndugikare thimu-ini yaku nigetha ndacoka tuone kana nitukuhota kuria regesha ni nyenda tukaria story kidogo na ni ngatho ni guthikiriria Kameme. Niĩ ndakena mũno Kameme no tura. Asante sana. Thank you so much. Nĩguo mũthuri ũcio mama na nĩ fundi mama wa mahiga. Imagine na areciria mũndũ wake. Madam ũcoke igĩrwe yaje kũruta kũnyua njohi yaje gũcera na mĩrebi ya Mũrang'a taũni kĩrĩa mũgoka andũ tũĩ yani enda mũigire wĩra wĩathi na mbere tu na wĩra wake wa ũbu 466 era wa kastabu katire ya mũro top Karajo yothe clear Kameme wewe wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigie kayo waku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sangarani niguo tumatire gwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke Alright, to sort garage muthenya wa rucio Ngai ni agutukinyaniria ni tukaheo riera riega ni tugakorwo na muini wetagwo Ithaka wa Jeni twina iheo kuma kwa Shell to sort garage Kingpin Baby Top haria mwariro thoko-ini Karioko. Sisi na wana garage ndo sisi mechanics wote tuko pamoja na wewe. Kesho it's tomorrow. Yes tuko tugicanjamuka live kuma thaa 4 I tell ya nginya rĩrĩa tukaigua nĩ tukwenda kũinũka ndio tikona rĩu to sort garage kesho na Shell lubricant no rahora star 459 star 200 hash uga select option 1 to sort garage na Shell ucoke wiyandikithie eterera sisi tomorrow wahota gukorwo we niwe tugakorwo tugikira mini upgrade ya 200 Gs kana full upgrade ya 500 sota yo ni nusu mita oya Stacy kuratuika ni ngirire saruni arogameta hau thutha isi ngeje kugwa ni gaka ni Baby Shark tarora kamera singeje kumunyuka ingiuga riko na ndakuria wega na ndengera ndai tucoke kuri njorua itu ya kothi tuthiete wega na riu twi haria ho Baby Shark anataka compliment ndio maana ndio tomogana newe egũikarĩtie hau thutha othe ngerete gathikati karia ka ngathi ka ngoroba riu gaka ni kega muno kwina arehiuria arehiurio na hatari ha kuhiurio koguo ni araruta wira mwega my digitalist Stacy wa digital aka Baby Shark ndiramwitire BS Baby Shark tucoke njoru yako ni mugucoka muthimu-ini wa ndindi twina mugeni witu njorua ya kothi mothe ni maitu tukareha biru hanini tugathie kwi njorua ya kothi na ni tuguthie wega umuthi twina matagika maingi ni ndiracokeria Ngai ngatho na ngacokeria mutambo uyu wa Kameme ni gukorwo wagirite uguo ni tuguthie wega atiriri nonsense nginya ni ndakuhiriria ni wakuhiriria kuria gwitu ogopari na gukorwo we so exposed and you're very young na ni werisha wajira joy ku ni tekane tu ni ma big names big life big money somehow Ngai agiguteithia agithara tu tondu me Ngai kandiuraga mbegu agiguthara mbegu Ngai ndiuraga agithara no menya uria turanyuo ni thi we kwanja at a very young age by the way tondu riu kira ikoragwo ino kugukoragwo na fast life ona gutikoragwo na mutaratara wa kuruta mathaa ati 8 to 5 asha no igwate ni kina Diamond in fact video yake ya mbere ya shootirwo kuya I think yari ya number 1 remix yokire na undume ndefundithirie nake tondu success yake it's not out of nowhere kadeo twara mararia magishuto tuko na kiroka ageikarira video yake nginya ikirika tondu ekore andu mangihurithia raundi
nĩ andũ a video arĩkio ndakoragwo hau na mera ati please come tomorrow niĩ mamenaga aikaria hau agĩikara hau gĩtinio ũrĩa kwagĩrĩire araire akĩshoot na Zaku nĩ agũkĩra hũre video cia andũ na nĩguo magereire atĩ imagine MC Zaku nimekufikia umefikiwa sasa wewe akiugaga ti njega you know mũndũ ũcio agereire maũndũ na hĩndĩ ĩyo ona ndaihana ũguo ahanaga ũguo ahana thaa ici pesa ni mzuri wow yes ona ndĩgakoretwo gega thabarĩ no menye rĩu nĩ gwetha akaima Tanzania agoka you know nĩ he harĩa aumĩte yes it's been a journey ona mũndũ wothe kana nĩ Mustafa Amani you've seen them no rĩu he kĩndũ tũgũbatara gwĩka na hiyo ona tũnĩ ũnjũrie ndaikaraga na nĩ ũkũgwetete kaũndũ ka music nĩ ngwendaga ũkahutie tũtanathi harĩa ha kũhika harĩa ha music is a business yes wambe wĩbange na to mũini wika ona ithuĩ tũrutaga wĩra na aini tondũ niĩ wĩra wakwa mainly ngoretwo ngĩruta wĩra na aini tondũ rũrĩa wĩ harĩa gacumbĩrĩ wĩta mũini wamũira wĩkĩte rebranding ndũrĩ nama atĩ nĩ ũkũrĩra ũini waku rĩngĩ mĩaka ĩngĩ 10 kana ũmemerekia topu mani ũmenyaga nĩ season yaku unajuanga yes ni ũmenyaga wĩra ũrĩa wothe tĩrĩa ndĩrathikagĩria kĩrĩtũ gĩtagwo brand minor unakajua yes kuna gakiuga nĩgetha geke rwĩmbo rwa kuna kaotherete saving igathira koguo angĩkorwo ndumĩte kũndũ kwĩ mbeca no nginya rĩrĩa wona tondũ aini aingĩ let me tell you kuma thĩna-inĩ nĩ kwega nĩ gũbundithagia tondũ menyaga ndũrĩ na thutha kana mbere waga gũthiĩ wĩra Ladrodia kakũgũthagũthĩra it is you and my uncle where you ass kana tata and my mother meko meme magagũtũma mama metoka steam bath that's the thing no ndirauga atĩ andũ arĩa membia matikoragwo na kĩo nĩ ũrĩa ũrabundithia especially money management yes ũnia ciakwa ciagayanagio niĩ nyũmba ndarĩhaga 2,000 na mau matano 25 yes todo no radiru na do mara yes. Ni majira mani drop na mera unieke pale nigetha nakore hawe jikara ugete afuerie goya matatu big life yes na mena ngari tondu ni marutire wira hindi yo they have worked for this na ni ihinda riao ni mararihwo na muinetwo kuri harihwo millions of money yes no waga gucibanga ihinda riu na bururi yo kindu turafatara it's talent managers taranda twe nacio andu moi ku manage taranda ici gutire I do whether financial literacy umenya ne cihithagio sako kana ne hithagio treasury bond kana ne hithagio kuria kungi ogoikara oguo midada ĩgagĩũka ĩkaheo metha ĩkagema nerĩa ĩngĩ na harĩa thutha na biro ĩyo yũke na ũrĩa wĩrũmu ndĩrata ngũĩ we nĩ ũkaga kĩrĩa ciakwa nyingĩ mũno metha ĩgakĩgema you know na ndiriga mũndũ eime there needs to be a balance nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ kaingĩ tũraikara mũini arĩ harĩa nĩwe wahiũragia kĩrĩa na ndiriga mũtũrĩre nĩ ũkaga gĩgatharara but nĩ wega gwĩbanga tondũ gũtiũĩ ĩrokĩirwo nũ na niĩ njugaga gũtirĩ taranda ya ngoma kana raina kerafu kana raina kesha crusade ngai tuhete taranda na no nginya uramate and what you do not take care of you lose what you do not take care of you lose nginya besha waga gucira matoria kwagĩrĩire nĩ ithiaga wow besha cikaraga kũrĩa iraheo gĩtĩo and I can tell you I underline that besha cigaga kũrĩa iraheo gĩtĩo ti kũrĩa itaraheo gĩtĩo wow no nginya wĩbange so that's one thing ndethomithirie kuma hau yes niĩ ngĩikara kũu ndĩrebanga shopping ngagũra kũndũ niĩ irio nĩ ndakwĩrire kũrĩa gwitũ tũtirĩ twahũta ona twarĩa marenge tũtirĩ twahũta ambinyite ũtigĩrĩre kwĩna irio kũu tondũ andũ aingĩ tũrakua ng'aragu midada ũragũrĩrwo pizza na waru ona wona 10,000 musare kuri wa guthima utire njugaga haria hothe uri budget no wiganire nie he andu ndari athamaki no mwire twetagwo ciro hana ciro ni aracira ni gare mana ino kande manga ciro we ndamwona ni handu ni yakoheo na ni utwirire ni utwirire ungikathoma kaigwa na wikare ukimenyaga ngiri tuhagira mundu kiga nie ti yakwa ni tarurie tutire ndugu ni njwe haria nginyagia ngeita muzamanio nyamoyo ti aje koria githungu kiingi It's time my sister to go home. Yes. No ginya we menye. So kuri uraikara you can live within your means. Na ndweraga you live within your means ndugaikara wega.
nigetha hote kuramata kiria winaki na kubanga wambere ndamba kuriha nyumba ukagura kamucere riu ndirikana my sister nĩarĩkirie form 4 wow nĩoka riu agethoma college turakoma thi in fact nie iyo nyumba iyo ya 25 ndambire gukoma katoni-ini for a whole month. You yes nona riu ngiruta kuria bakery he jacket ndagurite ndungu muno tondu wira wa bakery utuko weho na iyo ya mavazi ne tuthia tukendana na ngura nywa muthemba ta hingura wira wa nguo riu ndagurire jacket ndungu muno yari thaka muno ya red, a very big puff jacket cicikiragwo ni ma hip hop riu niere riu ndatha mari my friend nake ni aikaria riu niere thithi ndibange nyanjie muturire wakwa yes ngewetha ki igoti riri nire urakomera ndari ari piro heta ndrona ranjirorera North Carolina niwe ndathire gwake to kunyumbera ikaetagwo tata Nyambura ndimwendete ma mutumia ucio ni wa goroma cia Nyambura ngari okurwa nimwe ni ahuraga ndamwita Nyambura ngithio kwao ni gwakagwo ngiona kwina mitungi kuunja na ndo cia mwako ngimurisi uru no ahoe njira riki tondu riu ri guku ndiraikara mai marahingurira rimwe wiki ndigegora karoto ndiri na orere nginya ndiri ngioya ndo icio ucikumuthe wega ni mami ne tubundithio theru mai makuthagwo mutungi magutwara wiki maru hau ne gwibanga gwetha bage passport cotton ugakomera na ugakomera puff jacket ndaingirire beba haha ngigura ngimuria mwendagia carton njira yes urenda ciake cia thate ni nyingi muno kenderia carton cia thate ndakonjoria ciake gikonjwo wega yaizia 106 akaanza life rune ndi ogopa ndathie no riu ri ndirera mundu mathina mari uragerera nyanyita koguo nikio ndirakwira you can hare rugongo he mutumia wendagia thamaki na gakima wina 50 ni urite thamaki na ngima ngai ruo no ngiria utukurie wega rucini ukirokere karia na kagumu ni ugutinda unada kihinyarite ndiare nyitiro but ni life you live within your means toriru musara wagi soke ni urari hafia no rukaba wabi uri he nyumba ndukakombe fia yes oduru fia icio na andu matumagirwo makari ari mo tifi andu makoragwo makihoya ni yo mundu ndarekira irio akoragwo kienda guka agitwara ni urite thie gukua ugiko ari we mo ruto uri ure no wamenya gwifanga he maundu maria basic na co-invest okinya ona co-invest ya invest no I mean discipline mutugo wa besha rugo ri ari yes kamani ni goka ni oka uwe no moini no ni wala ina cia Yesu tim waimbaji aya gospel wamefikiwa Joyce Geturo ndio ikare guko industry no itu nioka guto Mike ona thaicio ndio rake ndemurumia riu agioka akiona mundu ti muru Mike araina nyimbo iriku kwata kawaya aca aina gospel yes gospel artist mare na ndugituheritwo ria usani three brothers dikwenda kiria ni matigire kuina tuherwimbo rumwe tuhe chorus mutio icio tuherwimbo tuhe chorus tuherwimbo metagwo VKP vijana kwa pulpit wewe yes na mari atatu mari atatu vijana kwa pulpit ure ni mashuterwo video no maratwaro githio wa ngurai tondu ni tikienditaga ni njiragwo njeri andu video yao yari kamage magire umokete ri thiruti to nginya ukimahurithie githa na mukiri yange story come story talk yeah aha riu kahora kidogo kama kio ti moru aha iringi we box tumatunda ranji chocolate wangethe na thire na ndowe katia iginyita igikiuma hau nie ndire naki nie na thina no ngianjuririe hindi iyo ningiambite kwa goboro enough tigana ina wendo kete ndo anjikire ndikire mwega ndonio mari atatu
Aina Brian. Ndĩrona Walsam. Hena Brian Chiga, Father Lady. Father Lodi. Ate korwo riu ni urorio ungiuga tutigane na wendo amba wimenye wenda gutucokia kuna ndiko gagucikite tondu riu ri my sister ri nirona uria thiete haha hothe ri mundu ni maundu maria nona maundu maria tukire tuthiete muturire urathie se basi ndirahurukire nite yakwa ndiri hindi ranjirie kuhuruka irathie ihenya wanyu ni akuire you don't know yourself you never mourned you okuwete begega you living with your sister so tieteria ri hinda riuru you know no nduremenya no he maundu aguo ni kuya tondu juaga love is not a joke na relationships are not a joke tondu thiko ici situete so casual niaje waigira wothe okay abeba usirudi kwako patia kiateka notice no niga kiuga tiriri no mufango wario mufango wa Ngai na the beauty is ni mundu wamenyereire kiria anengerirwo tondu ungikorana na mundu ugukwananga mani marananga mundu so tugitirithania otirukania kidogo mimba kuja ogopa DJ come hey now this is a baby boy very fast ane ure of course muti yakete ni uthamire ko ni dathamire wathi andi arama ni kwenda muraikara ku riu ni darama yo rathie ingi oteo ndi dathamire ndikirikana no ni mwathi guikarania asa tutigomba guikarania bado ni nduda thama ndaima haria ndathio hangi riu no ndagura ndiri ndibangite riu ndite wega ushafunga ball na riu ndaigara na my sister mami ni okite at this point asa mami ndari roka no githi riu my sister ni akirikia riu mami akije ni agubanga ni getha riu agioke atia agioke ni uraria wenyaga uriu agathira itagira kuwa ringi au ya mrata wako witagwo Anet tata thibitari au zakiriti urani aretire ndaiguo ona ndaje ile agathime kanyira tata ndaiguo oyao but I remember my friend Neruraya no so, did you date after how many months we dated not aida 2 months 3 months tamwaka nditugutithia nice tugutithia ukirwo wina ball riu ri ndandikana ndahurire nini the one thing I have been surrounded with ni juga Ngai andathimire na arata wow mano magia na muna this uguo tondu riu ona karwajira we rugathie kwaria gikuyu utabotiera githungu that is one riu ndahurire my friend takwachi kwelezia koragwo siku ike ayu ndiareaga tondu nderwo nda ndathie confirm ndaumira magoro kuma sakire ndithitari nginya gwakwa na kwari Saturday hindi yo ni nyonire ka internship Nation FM ni thiathie kwaria ndaumire ogopa asa ndire komothe we ogopa akabora ndaga intern ni ndathie kwaria radio-ini wow utiari ize ndio yari yagithweri yathirire Nation FM kitagwo kiu yari yagithweri kada yahurukire yetagwo Raino ni ahete opportunity Saturday tugathie tugeka show hamwe yagithweri uno ni no ndretha mieke riu hande no wero ukona mimba ndathire ndaumire sakire ndiginya gwakwa maguru itari ndionaga yo yakarona ndetigirenda utigo go mwathani ageraga mwero uyu kagera uyu no wihure yaraga na goko kaenda kuihuwe na thina madume omoraga maundu nikimaikazi arahura ri amenya ndiriera-ini mwiro riri kirakugia ni ndona uria ndonire ongerera kanda jawai ona vile niliona ndamakane ndatwikire traumatized fio utiari kuhuthu na ndocirire kuruta no actually it never crossed my mind onake ndamwira
ndeciririe undu tocio gutire mundu eciririe undu tocio riu ni wiki support system gekiro bare uni ukwe kuwe ihure aku uri hogopa beba na ndetiagire nore ndathiaga muno araria mahu ni ndenda recipe ya mahu mayari sam guys ongeja ngorugire mahu ndathiaga teri wakinya ndenda iguru ndio njia nemwe wanyuite iuria rĩrĩa kumagara ndathiaga mami tũrege mwana wako ndũkũgwa bara ati iuria kinya gĩthũra rũkũngũ rũkinyĩte haha tondũ ĩgĩkĩra iratũ close thibitarĩ na masadi na wakĩra kũrĩa ona rũkũndũ kũrĩa ona rũkũ ona ndiũ kũrĩa ndathiaga no nĩ ndathiaga piũ na mahu nĩ ndahũra my sister nĩ kwa kũndugira mahu ngamũhũra mbara kũndugira mahu ng'eng'ana na ihuna thĩna niĩ njũara ici angaitambathĩtie ni ndiũĩ nĩ no reke ngwĩre ngĩciria ũhoro ũcio ira tondũ nĩndĩrawĩciragia rĩ itĩrĩra gwaticio nĩ nyumara kabagi yako ndakona tondũ ndĩreciragia ũhoro ũcio rĩ tũnyitĩrĩra hau nyambĩte kĩhoro wa tatũ cia GDC ngai oh God haya next week on Wednesday tweri Muru Bus Park na ihenya ni ndwa yes tugako next week tugakorwo tugicanjamukira live kuma Limuru kuria stage ya bathi turehetwo ni GDC Sacco ara mako makiruguria ruhonge rweru kuria Limuru town na igongona riri ni gekirwo riri ni Honorable Engineer John Kirago Mubunge wa Limuru airitwo na Shiro wa JP na Tony Young atagathi twendete muthoni baby team na Chef Gathemba magakorwo makimemerekia live na no kumenyithia ati GDC ina miaka 20 kumarira yambiriirio ina stakeholders 6,500 na already ni higurite honge kenda tutigicemania next week on Wednesday tugicanjamuka live on location kuma stage ya bathi ya Limuru turehetwo ni GDC Sacco tucokererie haha ihuna mahu nĩ thaa thita na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa ni mwega muno hari guthambia indo, nguo, wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe to ni multi-purpose. Uyu ni thabuni we muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Jamaa ni ya jamii. Gathemba kariki utaroya thimu bebe tine na huko kaburi Karioko nenda ikurira karati raigwa caro ni marahia ndombia Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi ukoshimania na team Shanjamuka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwariro Market Karioko. Thank you. Tomorrow here we come Mwariro Market Karioko to Sort Garage. No bereo diredo shagure gikafone getha tucokererie na njorua ya kothi wa ukorwo kuinukia besha vari tam Jamocio wakore gwitagwo Murang'a County. Na ihenyo ya thimu yaku hihinya star 466 hash ucoke ucagure gikafu kimwe gatagati kana be muna ithathatu wone pop up message ya mpesa kira pini uregwo ciringi 50 no kehotanira hau o gikafu kina besha. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayuka muingi ni twacokereria na njorua itu atiriri kairitu ando marandika ati ihuna oraria mahu kaundu kau problem hari andu manyita horo wa kunyitia rata me Elizabeth Kang'ethe ona nini ndimurata unyititie miaka yothe witagwo Jackie Warire njuga reke tuikarira na tutingu turia tuwaine riu ri aturaciragia horo wa ki period kiu ndĩreciragia ũhoro ũcio rĩ na kaingĩ tondu thaa ici ndigigwa hĩndĩ ndarĩ mwana ndĩ mũgima thaa ici rĩ
Ngai ageragia kunyonia akeragia kuonia mwana ucio no akure egukura situation ini yo. You see where you are? Because I am your provider. Wow. Ti muthuri ti andu anyu ti wira mwana ucio ni egukura oria gutari. Yes. Thani ni magiokaga no gwikira irio ni masema mtu anakuja na sahani yake ewaga etheri no mwathani ni akuheaga mieke na gia gwikira tondu ndingikuhenia muthenya uyu ona uyu ni turi twararira twina mwana ucio no. Was it easy? Of course not. No, the one person uteheraga ni Ngai tondu kaingi ona tugaga oh my husband is not a provider na deiga matiga provide mukinyitanirira ri ciake ni iguthira na hizi yakwithire but who is the source? God. Ona no hete muthurio nigetha akuhe ni Ngai. So rimwe nikitwe eheria maitho maku hari andu eheria maitho maku hari andu we terera ira mwathani na ona matikome maraihu mari mwaro ni abatha guciaro ni ndirugire Ngai wa ihinda ri ndaraikara na ni arahiuha na ni okaga. Oh yes koguo beba mimi kabeba twathie no ru turi o haha ri ndia kwira thani okagwo nayo yake. My friend wetagwo Viola onake ndimwendete muno na ni ainaga we ucio ainaga mani ndimurehe guku ni oine na mu Nigeria kiwari na record label akimura hena kairitu ruo no ndiroria riu tondu ndamenya mahuthiro ni mekwa ndanduka na riu ni ndi mubango ngathira riu ndanjire mubango nirioka sawa ekiraga ki iraigura guku uguo kujipanga hapa na pale kada ndirenda muikaranie kana no ona ikinya riu tutigukioba gukinyokia thaa ici. All right tuthie kawa. Yes, we are here tondu ona ikinya riu nduremekaga ni mistake yo ya kwamba guikarania tondu mwana nioka mwana aba ubatara aciari na mutie na nyumba ni abetekere nire yake ndaregire and she didn't have a problem at all. Very good. Support ni ago provide hari angiahotire ahotia utengeria kada ici nini we tondu nduri araruta na mwina miaka emwe ona utiite na miaka 5 we athukumire ri no kawagethire kuria kwembia and most of the time theka muno na nuigwa mandu makiuga ni ndiratheka tondu agiciarite na mubaba rojoru yako yakothie gakoro itofauti nikio juga no re wa juga mwagira cia maini cokaga maini niki we indo-ini ndungiona mundu muharuma wakiona gako otarere ukacemania nacio mena cio gutiga uthie withingiririe no rigo ria guthiaga oika kuria owe kitira tukiuga ala ikere mundu angirutire cio wira irogo tiga rutindio kimetha ri nduhana taori kiondo megacia maini icokaga maini no tondu no mukagia no andu mathie kahora oi Ngai wakwa na ndiaki andu methe andu aharu no nawe ugikoraga we nacio ri korwo nacio ati moigaga ati angiacerera mundu wina indo urute ko na ndio indo waimanya nduma woka Nairobi na ndore wa nyandoma no ngari ya KJV ndirio tweruma ko ndoe mwana ni akwezia and wajodi ate you come from a rich family. No, I want to be rich. Yes, ni ndenda siakwa ga sia ndo anyu itendo okay no. Oh my god, sienda itendo okay no ndo wanyumeria tigana siende ena siaku tajira terere kairetu no aurero ne murata waku na mundu wa mu Nigeria we na rimbo ni ndathie na ihuretikire mugongo ane mbere kwa kia geto majuge oguo ni akihe wira. At this point I am very good at my job. Yes, I'm very good. Ni uheire umeiva mimi ni mama yao sasa. Yes, ni ndo rathondeka ka 110 ni urahe nginya V8 Lexus Mercedes Benz audio mechanic tuta deal na wao kesu. Yes rugigethie very good agikihe wira. So in the process nindaumire kuna agikiona na musaro gikiambatira. Wow, amen. Yes, kurehea ijawa enehu tukiajeria kuruta ki wira nona ndoka na ihurekanwa Johnny ki araroria uyu no eta nonsense rure yoka kiajia kuruta wira na noda meraga no ndigithie maternity leave. So kuna kwa skill ria rudagire how no ru damenyire what I am meant to do. Yes, ni ndemenya ru tondu no igwa ni
thukuru njikite journalism and public relations PR. PR ni ko deal na andu we mundu wa andu na thini wa PR hai kindu gitagwo media relations kuko ndathi kuri mundaigire ucio nake ni andutiririe wira gai na ni urathikiririo muno ni andu me Abu Dhabi Danny Dan Alain Town Abu Dhabi na Kabagara imefika huko kwenyu Abu Dhabi me mitambo-ini maresa ko nuko kwena ruhuho ni Dubai na kiguo kainia tugitire ni magitire actually KQ ni mararemirwo ni ku landira no ndiragicire ni gugitulia atire mu Nigeria ne kurutithi wira mu Nigeria ni ona kairetu karuti wira nigo na ihure kanua nigo kurifa no kuri rifa anyway riu ne ndagika ate twaruta but ona riu kuhurira riu aini riu ndadira runa ni mabatira tondu riu ni ararehe aini anaja Tuaje international ukinya pato ranking matana tuika pato ranking ni muraikara meetings now mundu gwetwo skills yes kuo no ramafangira maundu moka no sioreke ngwire the one thing they fundithirie na Nigerians and that's why they are successful they don't know no for an answer. You don't say no akwiraga skills ni aroka dread interview Citizen dread interview guko kuge na guko kuge kamera cio ndiwe ni go find it ndirakwira he producer ndahorire thimu nginya kinya ni ukunjinira thimu urenda atia tondu wacoka kwi mundu ucio umwire ndo akuria ucio kuhuragira thimu ti mundu mwethe nginya kuria kumuruta mwethe na makinya so they have a lot of nikio they have succeeded they go all out mu Nigeria gwetia gitenge kia blue tukarehe karangi hana ta blue akwe nikia blue I want blue. Madame, go-getters. They are go-getters. Na nekio masurvivaga. And they don't even matidaga substandard things. Kuma hera ido substandard. Quality and nothing but quality. Yes. Go shoot na kada yako itago Clarence Peters. Clarence Peters moge shoot video. Akinyete tha igire na shoot ni ya tha inya. Agabanga indo ciothe amwetereire. Wewe ta moini ucererwo umwere no urabatara video kana ne moini no urabatara video kana newe. Time straight up very straight up they don't joke straight line ruko kukware by fire by force by fire by kushika force I want this story written on People Daily. I want it on Standard. I want this story on Nation. Na wabe orwandike press release wandike inyorokio guo neru ureka maundu mothe multi-purpose ni thaisi gutie no manage moini no nyandike no hore thimu but hedio ni maundu mothe matukanitio hau there kuna dirikanaga by the time Herwe Bro atemita baby riu ni twashutire na Dela tukam rebrand riu ni ndathie maternity leave no igwa ni ndagiukite ihure kanua kire mugongo ndekuriha musara tunyo Guy, oi. No thamire ai ketobe to yade de toje garu two-roomed house wow yes ekero kenyo baru ukiko yake hegesa gamuno nduri wona kindu marigde na mothani ukahe nyumba drona indo ciothe tondu kurirwo ugithamba rucini ro bafu eja waura wetha boso gakamurwo ni mbura soke kiororo kuriura ugithio kaurirwo. Those are the two things that were irritating me. Fathi ndore riu kuria fathi wagikiraga haria kaguithia thitima ya brothing ma no nikitu bandu beke tikefogia kenyumba njega uri no ni bitongia kirehire na kisio njega my cousin yathikiriria da connect bika ya thitima connect extension keboine keifo kiwogia ni kegothi au mie banana guka kundana thitima kumbe wati una ndege samura mai wati cia ndura ndoge mai moyo yera bito na riu tu mundu thatu kuraga ni rabatara gwika atia kuruta wira upgrade wera riu umenye kuria mbeca ikuma ngira fathi ari ekagwa yothe era withia thitima air brothing Mutumia ucio uria wari aranoria woka mugetirwo na thutha akorie ndo wagoithia thitima oracokia wi bafu yacokiurä riu ure kä
kioro kereja at least ru nathie kioro ke bafu nyumba sorry bafu nyumba at least kioro keja bafu sawa wewe na mwana munini ningere ore molaba no yale na nene agari agiri muwanja hare ka joki he andũ aikara andũ abaranyora hundu maramenya na thiari hara ihumuno ndabara to ningĩ ure maramara ino kari gukomorio no kihana mbeca na ndũrĩ no raruta na Nigeria no hairwo thimu ya kambuni tondu rĩu kundi ukuheo rĩmwe thimu yes tondu na international product no like ngwire jugaga they are very toxic bosses because ucio are very toxic nginya ucio ndenda kumenya ni agukuruma ni agukuruma kuo na agethire kumurandura maternity leave kejoria riu to not have money. I can give you the money but it's not for refunds it's you know rudakeria kuonia yes no guhe mbeca not cia office urake mundu mugenda ri mehere ohoro uroretio karaini karia ukana na makana hende we hingura ona nduhana na ndutarie no roko I'm like shwari iko harorukanio nawe mutheni wa ngai atoranio ni ngai ure ngihora brato akigibate ngani yale arauga uno akororetie gitanda tajera ni thina talk to girls no menye ne umago girls magaragaririo eno Nairobi reke ngui ndirikanaga ne bisa tabo maririo tana uma hau magaragaririo ma na nigio njugire atire kwanza mwisho wa mweri Stacy ni undu wa rent imagine ni undu wa ki magaragaririo hinde itona arume anga matiari hinya thutha uyu makigaragaririe ciana ici muno fio tondu na kwina mena and of course mundu na bia ti mundu arikari aku na ya we na twendi mundu na miaka twendi tayona thate taruki mwana gia maka thate ni atwenda igana mena pesa icio cingitwo pesa agikona ibeta kundu kwe bia Ambeko me siha atene gukuiga nyumba ya ngirima ni gukuigage no kana mbia kire ukuhurwo mutore tua nyuothe mundu mageraga magakugera makagira ngaro friend tariri tuire tutu to ni tugaragaririo ni uragia tiri tondu ni thaisi no sisi ti ati ndi muthayu ti ati ndithomete hanini no ndigitwo mburi tondu muturire wako ndarorera njukite ri makinya maria tondu thaisi top gwiraga guthondeka mbeca it's not an option. I can make money ona thaisi gukigwa ni kia umana ni guikara handu I strategize something direngania no gwikire communication naki hote kwihangia kuko eventually mbeca ni ciukaga eci urenda wehangie ni ciukaga tondu kimwana giki twaciarirwo nakio ri aria kuria gwitu kagokona o mari hangitio tani ri ndimona aku mundu na kaumbaga ku turithiete hamwe o makinyire ku atia na ndiarega hena andu marika maitu mena bia icio but of course it's a very small number uria muturire ukoragwo thiete na mitaratara there are steps na icio makinya mau ni mututarenda gukinya babes irenda kwagarara ni ayo kwagarara egio gaburi ndio ndio thikahora ndio ariri tu awega matige kuhiuha tiga kuhiuha kahora. And that's the thing we don't want to do. Orenda gukorwo we nonsense ogwa hiena makeup na ring na toenails thaici na no igwo ria aragara kuria ona ndira miaka twaitaikira ndwara ikara natural I didn't know ona makeup ni ndahakirwo makeup ndande kwa wira gukuria mbere wira wa na ne guko no wego mere ni free ciarege ngeka ona ndahakirwo ngirigwo uyu no riu umenye urenda guikara take na niyo gukuhaka it's a part of my job ona ndimeraga ndikwenda akero no it's a part of your job you signed it you signed it na riu naingienda ona guthi I can afford ona kuriha mundu ngigire ya hakere I can no pole ona makeup na ndiari hakiri-ini ciakwa ona butuka twenjaga so turenda gwika the wrong things at the wrong time na mahinda ma maundu mau ni magakinya they will. I love that. Ni magakinya. Tucoke hare he munaija. Munaija ni andwa aragithiro. Ni aje gukwira ri uri. Uikaire atia. Na muria riri. Ihuri ari mogongo. Tondu wakiuga ihianga kiru. Mabiri na ndiha ti mbeca nyingi. Na no uraruta wira no urorio maundu. Because remember I'm very good at what I am doing. Kuo no nyitarira whole department. No uragianio. But let me tell you, ni ndaguthirwo ni stress. I think I got postpartum depression.
because hawe na mwana kada nira ithani aroka baba ni aroka na kada nirenda gukuria niki giki ukuite ni arakuria niki giki ukuite ndirarega ithi ari oho you know na ni ararehe kiri ararehe you know but also wena muturire waku you know ndikeri ne koja hebisa huritwo hukwa giciara ndai na njuire ya red do you know ajirite ndai njuire red ya ndire maruni ukoja ke gwe ni madakaritie muno jakiwareire madakaritie muno kuruta Linda mama tondu ni I gave birth for free tondu ndigia ne ndani nacio no ni ngiathirire atwera ndai ya red na dada eta hatu na iwako munya njuire yo na ndiari igituika maruni ni stress not even labor kigia mwana it's not a joke no na gaini ateithire ndagire wega bouncing baby boy 3.4 kilos wow yes no wahoro ni poster depression yako gutha wega proper diahotaga kuria iria riumeko so ahire condition ya go back to work aikoni nda kurihwo soka wira so mimi I went back to work mwana wako ina mieri ino ndarikitie kuoga riu iria riraiteka na wigure wira uyu wito ni crazy utire mathaa twakoro twari brown muini witagwo Dela kuguo ni kana ni mutware aga perform utigirire ni ainuka na wewe inuke so at that point diare na option no ginya mahafa ho agiokire tondu riu toika na my sister no mwana no ngari wa my sister aro tukori ukiria mwana wanyukwa so ni okire ni undu wa ru situation ni yo and I'm telling you there's na besa ni njega but even having a man who is present it really tondu ona ngikirwa ro tukuri no giokireirwo biari ni muri ni support ni ogukiobererio ni na karo tukukariraga ndumenyaga niki kirakariria so eventually ndacoka wira mwana ena mieri iri ni mwanji guikara na bibi daddy no kariu tuiga twigirire nani eti andu othe anike mukebe wakoi wa ngiri wiki irinya uruteko ora iria ria ng'ombe no turizoka turihire iria ri mwana no ari rwara yes because you can't do that mwana igore kuoga nikyo ya thaisi ngeigirira ringi kaika muci ora mwaka ezuagia mago wakomoya mweno yo na wakomoya mweno yo oshera rekara gotonga guy we arekere marani ni arema but the one thing maruruka kuria joku yeni yukoregura and at this I'm so stressed ndiramenya irionete yo na period yo ndaremwe ni kuri hanyumba because I couldn't wina mafataro maingi mu gathe nako kai gatara kiigirira ni akuigirira no ri uri ndi nakenda ira no uru make tiboga yande ndika no njivi mutigo fangite ihu mo nao no waseveire no waseve uri tajitirira hu tondu riu ni kuiyire atiriri he tobe to he rugambi kuhiuhire wenda rugambi rwega tarou to demo n kuri 23175 I tell you demo n kuri 23175 yes wamukira ndumiriri ufuate ndumiriri yo nagetha wigire rugambi rwega thimu-ini yaku how ni tuthite wega matigore bangeire nyamu habareke mbiru ya iruge tondu riu ri uyu ni Esther Wanjiru na gitumi gya kuhurira tondu namba yaku nengeretwo kuma kure wacheza sita makamenyithia ni wiriga kwihotanira ndahotanire ngiri 150 ta ndariria urekire ate nigetha wihotanire ciringi ngiri 150 kuma wacheza sita ukigirira bia cigana ngigira ciringi 30 peke yake na ndianinire second itonete surprise na icio ni hau hau na ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 2424 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigiririki itangaro riri rihithukime BCG thank you he riu ni ugeire stress nyumba ni rarema you know you both you and your baby daddy because on akithi dare na maud ma otoreda supportaga my sister ri ona kena tu maud twa gwake na mutifagite you know kurera tagucia kameroga katondu ni hindi horo ri gucikire kurera mona is not a joke ti thako it's not na ona haria muri income ire muri ri mwarora ri ni gukurituha
but I'm telling you kidai nakyo ni support system ruta my friend Karo na Ngai amurathime thaa ici kũrĩa Singapore na happy belated birthday Malaysia birthday sorry okay and she was like baby don't stress yourself ni ambia yes come kanengera mbeca without asking ekwe ni cia nyumba ni arihire ndiarihire 3 months na ono mothio ndari anjira kana kanyinira na no cio wanjirire one day ni ugatwariria gikuyu TV-ini so ona ni wega gukorwo na andu marona what you're carrying tondu rimwe we go through so much in life ndreciragia horo cio because na ndiramwire you always one person o dirikanagia who I am ona riria ndiganeirwo tondu andu aingi maremagwo gutwika kiria Ngai endaga matwike tondu wa maundu maria magereire matiremenya wahota kuthinikanio ni muturire uguthinikanie wone hau tariho na tiho wabangeirwo na tiho ni kugereraga but it's so mucky na kwina anduma no uremwo ni kumira hau no ngikora mundu rakwe it's a season na ni we shall make it my dear no na ikuhituka I love that na ngwiraga to nginya wone kiroto giothe please don't tondu ni ono ngianjirio na tugioka interview uko gwa Kameme ungianjirie ni ngono gikenia-ini ona ndingia kwirire gitagwo gikenia I digia kwirire yeah so wera no arito nini but gacha ini tell you I'm interacting nado and jugaga mundu wekio ora mega mundu wekio wadaga kamuthambia there's always someone who is going kairetu gakano kanjikirio no so I got another label itagwo Pine Creek oka ruku twira timorito muno toria na ruku kwa yu hakagya na kamediku kava waikirio gaya muhaya na haria so fine I moved no na teikarire ngepocho kuko ni gukotagwo ni poaching yes you know na tukiruta wira with one Peter Nduati ni oikaine release project tukiwaka na andu ta Atemi but at this point ni uria ndiraruta wira ndirahura thimu muno taru agikorwo ni urenda guthie standard ngahura thimu rugano rwaku rukandikwo tondu andu na waria ndirarire wira wa PR rutaga wira atiriri ugitaru githie tuge ni we top drago pitch ukinegera mundu aikone bisa cia top ramune thia quality ugatigirira kiri uraneana nigetha story yo yandikwo kiri njira ikara jikarite ugo na nyeni kanua you know rutete wira waku ati no githie kwe mwandiki wa magatheti kana ukihurira mundu wa radio mure ndirenda gukurehera muini muna namenya muini oni ni quality kugo wira waku ni urakwariria kugo ngikora ni ndirorio njikire ndutere mundu wira na ti wa kambuni ngo ngariho na no igwa ruhure ona Mr. Rio wira ini uyu kugo no igwa ari muini no kugo ni oe ana knowledge ya industry gasa ini ori atitikihingure kambuni ya PR ya wasanii tondu riu ri kiria aini makoraga nakyo wina product no ndu igukinya atia radio ndu igukinya atia gwa TV ndu uguthie interview yo tondu wira wa muini kaingi ukoragwo wi kuina na ingi ndireciria matiri managers for example matiri ona matiri andu a PR publicists they don't kugo tukiona there's a gap in the market tondu na publicist ura wari ku ari umwe uria wari wa sauti sole ta Wanyiko there's an opportunity na ni amedirie muno akimedia muno ugo ukiona ati na kedangihota kuruta itini na nagira nyeki yes ona iganduka hau asiko hau no kwendia you know kogwo tukigireria kambuni itagwo Terazo New Media unaona ha and it took a step of faith ona nduire ati ndekaga by the way tukianjiria biashara miaka riu ni 2016 no saka indio twikuria kwa mu Nigeria Kameme ni meta na mieke nyitirira ha mieke mieke riu niyo turacokania nayo nigetha tuharurukanie nayo na ithaa riri ringi Kameme ni atana tucoke tuigwe kana mani no itura kana yacokire gikio nja tucoke turenda guigua uhoro gitao na watorire tuigutu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi tugukite guku muthenya wa mundi kugira kutu order tondu gavana wa Iria na family yake ni maranyarirwo ni thirikari thina wa nguo ni guturira ta miaka iri tutikoretwo twina irio tutikiru tugethaga fataraitha no twenderio twenagio no iria withondekeire we mwene ndingikuhenia tondu thitima ni njikiraga yathira koguo ne gwitha kaneta gwitha ndirime tiko twa expectaga wona twale machukachukie oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Shell arwaru thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatania mĩrimũ na kanjũ ya makanitha NCCK ĩrenda mbunge ya gĩbũrũri
ihithurie riboti ya kamiti ya mĩario ya ũiguano nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja irĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Kũrĩ na ũgwati wa ũgwatania wa mĩrimũ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 thutha wa arwaru gũturanĩrwo wadi-inĩ ĩmwe. Ningĩ arwaru nĩ matarĩirie kayũ ka mũingĩ Kameme FM mĩhĩnga ya gũkimanĩrĩra kwa gĩko wadi-inĩ icio, kwaga gũtangĩkĩrwo hamwe na angĩ kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ kumana na kwaga gũkinyanĩria marĩhi ma ũrigiti. Nĩ mĩhĩnga yũkĩte o rĩrĩ. Ningĩ kũrĩ na mũgomo wa arigitani thibitarĩ-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya 36. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika Rose Mwangi arambĩrĩria mohoro maya na riboti ĩno. Rĩrĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtharara guothe bũrũri-inĩ. Arwaru thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 matarĩirie marũrũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo, na nĩ thutha wa arwaru gũkorwo maturanĩirwo wodi-inĩ ĩmwe. Arwaru a arũme othe maigĩtwo wodi-inĩ namba ĩmwe, na amwe arĩa twaranĩirie nao maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũgwatio mĩrimũ ĩtiganĩte. Matutukanĩirie andũ gũkũ, andũ mena TB, gĩko kĩrĩa kĩrĩ gũkũ tutukanĩtio ũguo nginya rĩera rĩu na gĩko kĩu ciatukana. Ona ithuĩ tũrona tũhana kũrwarĩrwo gũkũ. Gũkũ nĩ tũkoretwo ona tũgĩteceka mũno. Tondũ ona andũ a wodi ici ingĩ twatukanĩirio andũ a mĩrimũ yothe wodi ĩno. Alafu kũrambia nakũ tũragĩikara gĩko-inĩ kĩnene biũ kĩingĩ biũ gũtirakĩthambwo, gũikarĩte ũguo. Gĩikara mĩthenya 3 gwĩka ndambu na tĩkũndambio nĩ kũuraura kũrakĩkorwo gũkĩuraurwo. Ona typhoid, TB tũtukanĩtio wodi ĩmwe tũrĩ othe. Kwa admitwo na gũikaranga mbeca cia cuma ciaga thutha wa thikũ 10 nda dischargeĩtwo, na kuma nda dischargewo fairo yako mũndũ a dischargewo fairo yake nĩ gũkanjwo kanjagwo ndacoka kũheo ndawa hĩndĩ ĩngĩ. Gũkũ twĩna mathĩna ma gũkorwo tũtegũtungatĩrwo. Na aingĩ ao mataririo na thutha wa kũheo rũtha makoretwo mahingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mbirũ, ĩndĩ ona thutha wa gũkorwo marĩ na mbeca nini mageria mao ma kuma thibitarĩ makoretwo makĩringa ihiga. Gavana wa gũkũ witũ nĩ aimanire wĩiba, rĩu andũ maraikara gũkũ. Rĩu nginya mũndũ akarigwo ta rĩu no kwana nĩ mĩeri ta 6 ĩrathiĩ gũthira mũndũ arĩ gũkũ. Thibitarĩ ingĩ nĩ ciraheana wĩiba, we nĩ aregire kũheana, akera andũ marĩhe 75%. Ta rĩu kwakora nĩ warĩhĩrwo ta nuthu ya mbeca, nĩ ararega kuoya nginya nuthu. Twaga mbia na tũgakorwo rĩu tũtirarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũgacoka tũgatuĩka andũ arĩa madischargeĩtwo tũkahingĩrĩrio rumu ĩmwe. No tuoyo na andũ arĩa mengĩ ũtagũka gũtũteithia rĩ, magĩũka gũteithĩrĩria kana mũndũ ageka akeyonera we mwenyewe. Kameme kau ka mũingĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 njĩtagwo Rose wa Mwangi. O rĩngĩ kanjũ ya makanitha NCCK ĩrenda mbunge ya gĩbũrũri ĩhithũrie riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro NADCO mbere ya kwambĩrĩria kũmĩkinyanĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo ya NCCK mũhuro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley mũtungatĩri Peter Mũirũrĩ arauga Kenya marĩ na wĩyathi wa gũkũra na marĩa marakinyanĩrio nĩ mbunge kuma riboti-inĩ ĩyo na mũbango ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo harĩ kũmĩkinyanĩria. Ningĩ nĩ kanjũ ĩyo nĩ ĩratetia gũcerithĩrio kwa mũbango wa kũmba kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩenda mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkinyanĩria mũbango ũcio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tũgĩtigana na icio, arutani anene thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ marateta nĩ ngarama nene ya gũkinyanĩria mĩhang'o thukuru-inĩ icio magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arutani anene a thukuru cia andũ kĩũmbe Charles Ochome. Marauga atĩ gatagatĩ ka ngarama ya indo itiganĩte, ngarama ya thitima nĩyo ĩmahatĩrĩirie na gĩkĩro kĩa igũrũ. Marĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani makĩria ma 10,000 kaunti-inĩ ya Mombasa. Mambo tumekumbana naye sana ni gharama ya kufanya biashara ambayo imekuwa ni juu sana, na tumekuwa tukikaa tunaangalia na tunasema ni nini tunaweza kuweka ili tupunguze gharama hayo, na kuna mambo mengi tumejaribu kuangalia. Tuseme mambo ya kwanza ni kama mambo ya sitima katika mashule zetu kimekuwa juu sana.
Sasa tunajaribu tuseme na wale tunasema ni partners wetu. Sasa unajua tunaenda ile tunaita senior school ambayo pia tunajadiliana itakuwa namna gani, na serikali tayari tumepata ratiba ya masomo vile itakuwa, subjects zile ama vile zitakuwa. Sasa ni hayo majibu tunapatia watu wetu. Na aria marigenagira keheri ka Uhuru Park gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni maritigaga ibande ciao cia gĩbũrũri kũrĩ maabitha aria mararangira keheri kau mbere ya gwĩtĩkĩrio kwĩrimũtha kĩharo-inĩ kĩu. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra ũrũgamĩrĩri wa keheri kau ka Uhuru Park kuma kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa mbirarũ, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja arauga atĩ kamera cia kĩrĩu cia CCTV nĩ igathĩkĩtwo itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria wanangĩkio wothe ona kana ciĩko ingĩ mũgarũ na mĩtaratara ya keheri ka Uhuru Park. We have a management system at the gates. When you come in, initially the plan was for people to pay for use of Uhuru Park. Because of the airbag, you know, if you can't afford lunch, you can't afford to pay for the park. Uhuru Park will be accessible to the people of Nairobi for free. When you come at the gate, we'll have a management system, which we have. Already it is at these two gates, gate D and gate, I think that is gate A, where you have your identification. Unatoa ID yako, tujue wewe ni nani, tunaweka CCTV hapa. People of Nairobi, let us take care of this park. Let us make sure we cannot allow vandalism. Hamwe na ũguo Sakaja arauga atĩ mũingĩ ũrĩa ũkũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa Central Park keheri karĩa kerĩga gwakwo werũ nĩ rũhonge rwa mbirarũ rĩu nĩ marĩrĩhagĩra mũigana ũrĩa ũgũithĩranio thutha wa gũcirĩrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi. There are sections of Central Park that will be charged because of the exclusive uses. For instance, there's a very beautiful Nyatiti feature for weddings, and you can agree how much it is per month. We shall bring that to the finance bill in the assembly. For counties, anything that we charge must go through the finance bill that we shall bring to the assembly, so that wananchi can also use those secluded places or exclusive places. Na muthia muingi mwena wa Ole Polos Kajiado ya rũgongo rĩu nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti hamwe na atongoria mwena ũyũ kũmathondekera barabara ĩrĩa rĩu ĩkunderete na njĩra nene nĩ amu ĩrathiĩ na mbere na kũrengeka o ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Mũingĩ hugĩte atĩ igeria rĩao rĩkoretwo rĩtekũgĩa na umithio makĩenda ona ndaraca ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ gũthondekwo werũ nĩ amu ndĩrahota kũgereka kumana na mbura ĩrĩa ĩrathandara. I've sent captions of this bridge not once but twice to the authorities concerned so that wanaweza kuja washughulikie hii bridge, but nothing has happened. Mnapoona nyuma yangu kuna lori tayari imeanguka ndani ya hii taro. Hii barabara haipitiki. Wakaaji wamejaribu kuweka mamawe katika mashimo tofauti kufanya ipitike, but it is not being done. Hata naomba serikali barabara ipanuke, na daraja imekuwa fake, imekuwa dogo zaidi, inuliwe. Ndio taroli imeanguka hapa na ni aibu kubwa. Kama inawezekana iweko lami na ipanuliwe, maana imekuwa nyembamba zaidi. Kukinyesha tena vile imenyesha juzi na jana, hatutakuwa na barabara hapa kabisa. Itakuwa tu ni watu wanaotembea kwa mguu, but no vehicle or a motorbike will be able to pass. Thaa inyanya guhunduka haha na mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Ainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa inya. Arĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba. Alright, akĩrĩ ithuĩ tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ngatho. Korwo ũratũthikĩrĩria we ũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ tũtirarĩa irio cia kĩroho. Mũgeni witũ nĩ atũrehire kanyamũ tũngĩikia kanua twagaĩra Dani, ndamũgaĩra ningĩ no mũrarĩ negena atĩ ndĩrenda itũ ndirathikĩrĩria mohoro
nini ndiramenya uria othe makugaga ni kuthomeire ni ngatho ni kwenda kameme tu na njorua ya kothi na ni tuthiete wega muno ona ino ndirathoma kaundu don't be in a comfort zone where are confidence. I've picked so many things na ndiraigua ati Baby Shark kura pole pole kena hani gokire Baby Shark ugithie fat loss ni ngagutwara toru nini ni ngakorwo ngimenya niki gikurite kuma mandathi samosa smocha so whatever ciothe smokicha there smocha ciothe mayai kila kitu haithuru ni tuthiete wega ke tucoke kuri mugeni witu ithaa ria mwisho ria gucanjamuka na twina njorua itu ya kothi he dada riu ni uthamire na ni uhingurire kambuni Uri tuhigura kambuni tuthiete wega ta wega riu tuhaku guthie global na mwahingura na Bazoo hapa kwa hapa ndiarekania na reke njuge atiriri inete tukwaritie horo waguo ngwenda guchipi no reke njuge haha sometimes ndrawiciritie tondu ndianagarwa no itarwiciritie tondu nire njokagia haraihu God ngai akuheaga kiria urabatara gia gugutua what you going to become tikiria we urenda medada meige oge meoria thaici tall dark handsome with money driving a Range Rover geshagi kwao ni ruda if not that a BMW I know na ni njega na ni wega kurota it's good na ni ndiera andu matikarote tondu ni nginya ni division board ndiramirora hindi ngirona maundu maria nyandikite hau matihingite pa tondu gutiri undu hingaga pa no ni ukinyukitie makinya towards sio microwave no ni kahora ate kwanza turenda mathomeire Oxford unathomeire ko Magogo Mishuki Training Institute na tijoru mwakionane nako tijoru utamerio ne ndege mukona nire Oxford na daura kona group ndoraga yake aburo disaro vidikaru tarakona Harvard to be honest but anyway kana mwesabaria line ni ya thibitari ri yes wikirigitwo ri na no ko uragi thibitari cia kana mugeni woka guku you tell me yes so ngai ni akuheaga kiria urabatara not what you need not what you want yes wants and needs ni maundu meri tofauti yes tondu nigetha ukinya hari urabatara guthie he maundu ni basic ni need ni urabatara mau ni urabatara gucapero in a certain way na reke ngwire ni hari hakutha guthwo ni muturire ri because ya kwaga voice for a very long time gwikara na andu matara ku encourage gwikara na andu mara kuhinyiriria maragucokia thi na ona maundu maria ogereire magagucokia thi ri for me no wira ndarutaga I was just surviving ndethaga milia the next day gwakia ugacokeria ngai ngatho na gwatukari ugacokeria ngai ngatho you're not forecast ni ndendaga ni he andu hakinye ru ngiuga ru reke tuture reke twambe tuikare you know warrior how hagi ateka 5 years to come only a joke get you asking me what I want to be in 5 years no. I just want to see Friday yes no Friday kinya otiro ndokyo oh Jesus yes you know but ogeheo na nie kiria ngenagira ngine ndimucokagiria ngai ngatho around me hena ndo mathiururukiirie they know what you can do yes wa mbere ajirio ni mami tondu mami ajirie we kwaria waragia I've pushed you giweke journalism kiu ni kiheo kia mbere ya hei your friends ndaheire arataria ndari nao no wikio mundu ria ndareheirwo tondu nionire potential ya nura hura thimu kahura gukugo ningi hingura wira we hurage thimu na ninjekege administration ni tukuruta wira mo so for some reason even business relation ito ne njega riu mukwamba kurari riu wendo kono na ndo ingine mare magone kurutithania biashara na mundu ngo ona tutinahikania yes ukite no ngeka kwaja kengaruria ri yake tutikihio tukinye ho hiki ngwire ucio ndi witireire top tutire turawika tutire tureko hiki ora nice no ni uguka and I know that all right amen ndona Maureen Kabuya akiuga ndamura ndarugameyo hiki Maureen ria tutwarie kundu kuri ona sawa Maureen anyway
Koguo ni urehagirwo mundu urona kiroto giaku because even no aja no thome mohoro why not you can do this why not tondu kaingi ni weroragira andu kamuria Ngai uria marathoma wega but you can do it ona we ugigithoma kare kirakugiria you know ngiona okay ti horu koguo rira twafomire kambuni ri ona ni twajirie gwika videos ukera aini how to package themselves stiare njega riu atende cie kondo atirunda andu akora baika content creation we age pressure ona atiare kahwa no kateithia hau thutha ndicaini but ni akuharagiria kurora camera gwika maundu mangi kwi express kugo na by the time wakinyaga guka gwikwo interview ri he handu ugereire na kwira acha tucokere ugo no very patient kugo besa ahota kwa ukadokire nacio cie gikafu but cieho ni mugo cietha ni undu wa maundu maria mureka tondu ore mukerire bwana hamwe mutigethe besa hamwe you know ugo ru ni twahingura terazo ndirathi but of course entrepreneurship ti huthu riyo tarona besa handu mwiso wa mweri ti hahuthu no ru niguire kameme ni metanire ni wiguire kwina interviews ndamenyire atia ndigirika no na windo ni ndongithagia ndai na kana kanini tondu makasari munini kindo 2015 na ndambire kuhenia mu Nigeria kwenda kiundu ugo na wena mwana riu ni ukoragwo na backup plan gioka interview ndoka riu kameme ndirenda kuhingo ni mahinguraga ke TV riu ri ithe wena mwana to nginya wambe ukire ugikameiria ukireta thina thaa 11 urauma nyumba thaa 1 utigirire mwana waku we sawa ngikinya globe ri ni line ya ngorire andu aria marenda yeah, it was in the news andu aria marenda mawira yes henge uria riu guku ri uthiaga ati na ni ukamire ni ugitirie off ri ndukiumiririe ni tuotariua ke tuotariua tugithonga in fact it was in the news yes lucky it was trending and twari na coin dukana coins ari wa finance sa guku coins ni brother ya Kanyaba ndimutaga anti Kanyaba akinyona yuri ureka guku imwe broker utakikira nditarandamani gugu gikirukio karaini wega ukimenya andu nikaingia ngukorao ndakorire hari na tie kama gikabajikire interview ria keri you should know kama Mwaura sorry I found one Anderson Wawero kora I think gatonye rure tweka nikyo kuiria gikuyo no nginya umenye guthoma na kuandika twahegwo ndagikara tathika ukatathika kagaku kandikitwo no nikihengesanetio kugo maretwo makahengesanio kugo wagirwo ni guthoma and you make sense out of kiria kiandikitwo hau wakoraga tonye Anderson ndo hana kwaria gikuyu ukugo madam test ya bere ni uthome hedio ni ta a whole paragraph ehengecithanetio riu niki uranjira we na ndathoma Bible ya gikuyu na ni wathomete gikuyu aigathe ta mai madam gatonye madam wakihituka niki tarona gatonye ta hitukirio ria ni guthoma wega there's no light at the end of the tunnel itererau ako engecithanio gikuyu tondu ndenda gukwira gikabu-ini kina 300 ndigagutige wi dry ura star 467 hash sorry star 466 hash star 466 hash cagura gikabu kia mbere nginya gia gatandatu weterere gukorwo we ni urainukia mbeca tugicokereria na njorua ya kothi nigetha tucokerere ya gatonye na ndogo. Jordan College of Technology Thika ni maragwitira grand intake ya mweri 6 Mei mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, trial driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Kameme Classifieds.
Hihi no ukorwo ni wiriragiria guthie kuruta wira nja ya bururi? Kambuni ya Moasalat Manpower Limited riu ni mareka interviews cia mawira ma security bururi-ini wa Qatar. Urabatara o passport, ukorwo na miaka gatagati ka 27 na 40, no ukorwo na uraihu wa makiria ma 5.8 na O level. Hurathimu namba 0723807612 kana ucere wa wabici cia Vipark Towers 20th floor. Kameme Classified. Kayo Kamboi gene Kameme FM Mekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Thank you so much. Tukire na njorua yako thi Nonsizi mwenyewe na tuthiete wega riu ni okire ni anengerwo interview ya kuhingirishanio ni ahituka riu werwo thie ingira riu ambaga ukagererio hau koroka no uthome riu athio thiete oguo na tugikinya riu TV kure iguru na kwari na makiri ai kwari na andu aingi na interview ri twekwo na gigwetagwo atia ino ya ti auditions makiona uri hana kamera-ini kana ungikiguthwo bota wina potential na thikie gia rugo iguru no horo cio githira nie na ndioi no githira ni uracuthio kana urobota ni uyu paka undu ni ugukondu nikio kinyagio ko wa muri kwone matawa ri kahana atia ni mageragia kuona end product kiria gia giuka endo ingi maigagira makirio wega o no andu mahota kuona potential ni monaga gaka ni thina ukahiteiri kage kumuthwo wega na gatwarĩrwo andũ arĩa bota na akagesa tũngĩ capture mĩarĩrie kau kangĩaria rĩu wega agĩkũyũ ge sawa rĩu no bota gatĩte na kaheo matonyo. Oh my God, you need to get a bottle of whiskey bill on me. Ndiye ndaigua oro thocio na kaheo matonyo tondũ na matonyo no makĩmataga gatirĩ matonyo matonyo nĩ makuongithia rĩu kai wakwa ure 20 agatwekite 2015 interview na ngeriganirwo nekeriganira twese riu kwaja twacenjanirie namba na mundu wetagwo Fancy na Wangeci uyu wekaga ri kiratha noya Wangeci wa Kariuki turanirie ni mwetirwo tukinoga tugetiga kurania wikarai riu ni kindu 2016 September niguo ndahurirwo ni HR ngimurio nuramenya ro wahora thimu. Yes, you came here for it. Give me interview ko. Kitira Kameme. Okay, sawa. Hey, aya riwe. We are ready for you. Uga mahakwe mwaka. Okay. Tugigioka. So, riu cio ciothe ni heane at this point. Cio ciothe ri ni tuoka riu ri ni ndikana ya muthia hari ya muthia ni uru ndathire ngiko akuse uru ndakudie wege kama he andu ndamukorio ga process inde kauno ene riu tuoke no ri riu ukiuria cio ri tigarite ri ni ya cia tene nyimbo cia tene kana cia rege tene cigathukiekaga kiria itagwo ati ni cia rira rito zilizopendwa gogoyo cia ti gogoyo ni cia hindi yo cia tene fiu ai ngimera cia tene ndiona ta nguhinya no wikerege mira tirocio gerwo there and then angusha show and etagwo atia the lovely HR who left Annabelle kwari na panel ndandika gerwo ru ta assume ne show reka haha. Annabelle was a good woman angusha na ru twina mutumia ungukite ura wina thayo wa Ngai ure tu Lucy. Yes no eno egigeragira guku no kuga ni mithige no Ngai akirio na hinya no mitu na ndirikanaga ona itanathi hari ha mwiso hana ndakwiri Annabelle nikiri gatuma ndirikanaga kama Annabelle because I was tensing. I don't have confidence at this point and I remember na no igwe we ndiraga na who is who no she was kare we no wage guoya no environment jeru nigikuyu ko ndikana hari ane nderirwo ru uthome rugano rwa githungu you translate to Kikuyu and I tensed. Yes, you've been here for a long time wena mwana na mudu agia mwana you know how you are. I remember Annabelle telling me please be calm Agnes I can see you can do this. Wow. Na nejugaga HR is a calling todo mutumia ucio ni kugereire meitwo guku ndage kwira oguo hare nie yes ni ajeri I can see you can do it and whatever you're amazing woman God bless her you can do it. Wow.
akijira we compose thoma human resource manager. Yes. I love that. Uru agicoka kumakora makejera jeke ciaregeri ithe ndwajerire you can do it. You did it. I did it. Iliangusha show hapo buo wagwa nini ke na weregere andoe nĩ ndathikagĩrĩria baba akĩigua Bob Marley na Lucky Dube ona gũgĩthiĩ nyũmba cia ikero no gwĩteithagia ingĩkĩmenya irerege na Chronics in a Rastaman fare ingĩkĩmenya niĩ na gathuke wakwa rĩ tũkĩgũthwo show ya rege. And that's how ndaingĩrire TV-inĩ 2017 the first time nĩ ũguo rĩu. Wow. That was my first time adirikanaga Dabet around April by the around this time turaria nawe. Wow. Either my first show yari Saturday ya keri kana ya gatatu ya April. Tukiajia show na nĩ twathomithirio Gĩkũyũ gũkamba gũbacĩrĩrwo haha na harĩa twina Gathoni wa Ng'ang'a na that whole lot akezia rĩu nĩ twanjiana. Producer wakwa kuma hĩndĩ ĩyo by the way atũire Mũchai, a guy I truly respect. Wow, big up Mũchai. Wagwa na hiũkĩrwo haraganagia andũ othe kũu, but in production that is much straight line needed. And kunyorosha even ndakĩte hĩndĩ ĩngĩ njarirwo kĩnjo you're not going on air. You don't doceragĩrwo ũgĩthiĩ on air, you arrive here latest 1 hour to gũkũ tũikarĩre itu no hĩndĩ ore we mwethe ndũngĩka maũndũ ta ndũngĩ you know. So ngĩingĩra on air twĩna Gathuke Mũndũ na DJ Slim we nĩ twagũtha show show every Saturday. Apparently umuthi ona Gatonya nĩ makwarĩtie ũhoro wa HR ũcio mena Pastor Jane. Yeah. But actually HR ni calling. It's a calling. Yes. Tondu ukoranaga na andu from all walks of life. Mundu ina potential onginyitwo tu hanini no atuike na mena hangover ta baby top. Na ngena cia muturire cia kiria cia muturire you know. Yeah. Koguo ukeingira ingira TV reggae show. Etagwo cia reggae. Ndarikana tugishoot promo na guku kai Yona Gathuke wakwa Gathuke Mũndũ twarumia show ya reggae na nikio njugaga korwo nĩ ndaregire because ndigiuga I really had a command in reggae music but nĩ ndetumaga every week no nginya umenye niki kirathiĩ na mbere Jamaica gũthire na mbere ati umenye you know. And I interviewed people. I interviewed Dwayne Stevenson. Wow. And I interviewed Glenn Washington. Na muthuri ũngĩ nĩ gwetha interview na ikoragwo YouTube-inĩ yakwa. I did that. You know. Na ndekaga na Gĩthũngũ tondũ andũ meciragia memerekia Gĩkũyũ tũtiũĩ Gĩthũngũ twabundithagio journalism school na Gĩkũyũ. Ĩkorwo twagĩtigire primary he mũndũ njoiga aya so you know English but we are taught in English. Yes. Because I'm trained. Yes. You know. Tũgĩtindĩka nginya 2018. Gũgĩũka mũrurumo na gũkũ Munene guturia, you guys have you paid bill or you have nothing else to tell Kenyans? Wageria go filter maundu maria maragĩũka mũrurumo woka rĩ gĩpocho mũrurumo woka rĩu rĩ na gũtirĩ mũndũ ũtendaga ũgĩka atĩa o kiumagara agĩethe wararamu kaithuĩ tũtetagwo kana monaga ithuĩ rĩu nĩ ĩrĩ kwĩngĩ nene tiga ĩno. Hallelujah. No. It's the top. Amen. It's the top. Indeed, it is especially number FM. one. It's the top. It's Amen. number one. Amen. Utigogethie BBC ya Gĩkũyũ rĩ. Kurete rĩ. Kana ũgĩthie ya Gĩthũngũ rĩ. Tume gũkũ tũhikĩte kana tũkaiga mawĩra. Kana ũkaiga wĩra waku. Thank you. I mean. Oh yes. Koguo rĩ tũgĩikara thĩ no ũrĩa ngwĩrire nĩ gũkũra. Me I was always looking for growth. Gũgĩũka mũrurumo. Woka kĩrĩma. Ndikũgweta. Gweta. Mount Kenya TV. Oi Jehova nĩtwathi. Reke njuge ndiaumire na cekeri. Nĩ mwerirwo mũcara. Twerirwo maũndũ maingĩ na maũndũ mau matiana hinga. No nĩ twathie. So what happened? Niĩ rĩ ndaheagwo rĩu ndapia TV-inĩ once na nĩkĩo njugire ona ũgĩthiĩ rĩ ũrore kana nĩ ũrakũra. Rĩu haici rĩ show ĩrĩa ndathiĩ gwĩka rĩ it's every day. Yes. Nĩ mũgithi. It's 4 to 6 2 hours every day on air. Na mabesha meho and I'm producing the same show. So nĩ ngũgĩa na experience ya producer na experience ya host. Ikĩgĩũka na mbeca rĩ nĩ sawa. Rĩu okire na experience ya host na gĩũka na producer no mbeca igĩtigwo na thutha. Mbeca ciatigirwo harĩa tondũ rĩu harĩa village market ukĩhũrĩra kona harĩa ngingiri hau nĩho ciakwamire. Rĩu ngĩgĩũka na experience
na tugikika show no mbeca gikwamako ai ngiona ri hindi gugwika you can't work like that. Anyway ni wathire ria gwathire ne gwetara nda nyinge muno but I jugaga it's training field oria gwathire gwathire gikiega atia gikiriza ke madam ningia guthwo ni stress ai ja kature turarikania na mwathani we kambuni no itonera mawera kana twambire kumitirania ino tuhingurire ya PR no maroka you know no maroka kuguo no gwira ti consistent na I need it tondu niguo ndiga mataukwo ni marabatara andu akundu urugia mundu ama publicist what do you do nona kuguo ti industry ikurite na by the way ainia itore either tondu gutina mieke ya especially no industry ya Gikuyu na industry area they are two different. Oh yes, ainia Gikuyu o maybe because they do the shows all the time na kuguo tre structures nyingi manori oge kuna kazi nyingi kuna structures mob na besha citiokaga oguo as easily ni raithi muno thie kirafu kia Gikuyu ukareke ihurite ginya Wednesday tondu mathaka ginya Wednesday uko ino kana cia kutwendi kana that true yes ogethie icinge gutire mundu wetaga muini Wednesday kadija kana kire thimu exactly ona kuguo ni industries tofauti kuguo oria muini arasafa nawe no gureka atia urasafa kuguo niguo madam agikuthwo ni stress vizuri kawira gayokiru around 2019 my friend onake woi ni I'm good at my job akijira ukai kwina wira wa influencer wa ku manage influencer na guku estradi company ya Musaina nikinya Saina ne nduteire wira ngegethie no re ure 8 to 5 is very hectic na ni wega mundu kwimenya it's very hard to deliver to me I'm a creative me I think on my feet there and then tuthie ndenda kindu kina adrenaline kinogoroki kina you know life is about vibes who needed to get the email I hope his email meets you well no it doesn't though it's not meeting you well I hope it finds you well following up on our previous conversation no that you have to do it if you do gitiroka no ni urabatara musara timuru then came COVID une turathire ututhiete 2019 reu 2020 ni tuacio COVID ne oka tutia kihingirwo mawira in fact dafuti ne mafutire by the way they and I was like it's fine because I'm not delivering na newega ukigwa ndura delivery mutikagiane na mukwandiko it's okay tondu njuga okay ndetharu na gwakwa ngire ha muiretu please deliver wari ha mundu ri tondu ni njue strength yakwa ndari hau it's not there na ona taru na iturathoma nigetha tugithie kwandika mawira kuhingura kambuni citu urahingura oe not ati wikare hau ni wega deliver na office politics maundu ni maigi agani wikiri ati agani oshairira kwe mdosi ukano yo kawe munogu airu kawe munogu rugo magikiuga Agnes we have to let you go gemena it's fine it's okay age omusara na giore othe na geria savings madani ni aguka okay hingirwo nyumba atugeikara tabotige ani urahiuha ngugitigite ututwarite kiundu nice yes aru ne it has ended riu ti kwega riu ti kwega no at least mundu wira riu nyumba ni rarehwo unire njika nyumba ndi ngugikathia riu no atweka married all through ni turaikarania all through na tukihingura kambuni ri we are together gutire handu ati tutari hamwe turaikarania properly no ni urahingirwo nyumba nyumba riu rai sawa nyumba ni rarehwo yari haru ni areka majukuru make no riu we sekeri ciaku ndi nduragibatara we ni waikara muci ni wafutwo wafutwo no ni ndiwe waikara ogwo riu COVID yoka ri na njiri kwendia midira ngai igutigite twakobonda tuoka wega ngai ruka goko ni uri ndo athira ru bota ni ahunyu bota ri ahoroka ni athira ngai is finished rugano ruri tajitera ru ni tuguturwo ni na gwo tuguthiete wega is finished. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii. Rugambi taru wenda rukorwo rwi thimu-ini yaku mundu gwitwo chef yes uratuma
demo n kuri 23175 demo n ugatuma kuri 23175 Kentank nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi namba ĩmwe. Itagi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Gade bakariki utaroya thimũ. Baby tine na huko kaburi. Karioko. Nenda ikunira karati. Raigua taro ni marahia ndobia. Mũikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market Karioko. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ wa ndwarĩa batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mwarĩro Market Karioko. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Arimi a igwa kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda gũkanjwo kwa mathogora merũ ma igwa. Arimi aya maugĩte nĩguo gũkinyanĩria mathogora macio mũingĩ ndũnakuruhanio nĩ rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo Agriculture and Food Authority. Oho arimi aya marenda igoti rĩkorwo rĩgĩkanja marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ marĩa magathĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari makĩenda kuongerera ihinda rĩa kũrehe cukari kuma nja ya bũrũri na ihinda rĩa ciumia kenda kinya tarĩki 13 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ nĩruo NSSF nĩ rwongereire shares ciaruo bengi-inĩ ya KCB kinya gĩcunjĩ gĩa 9.84 harĩ igana. NSSF yongereire shares icio mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ kũrĩa marongereire shares mirioni 3.45 na marongerera gĩcunjĩ kĩao bengi-inĩ ĩyo kuma gĩcunjĩ kĩa 9.73 kinya gĩcunjĩ gĩa 9.84. Bengi ĩno ĩrahingũrĩte wendia ũcio mĩeri 3 mĩhĩtũku kũrĩa marendirie shares mirioni 12.4. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ bengi ya I&M Bank. I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi nginya akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Download app ya bengi ya I&M nĩguo ũkenere kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra hũthũ hatarĩ marĩhi makĩria. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ behind the scenes is tuthiĩte reke tũthire nĩ tũgũkinyia hau. We are almost there. 2020 we are almost there. Okay. He mũndũ wĩtagwo Erastus Mwene Rimuru na rĩngĩ all the me online marauga kameme platform nĩra is full of motivation. Thank you. Yeah. We tukanyiha Ngai akoneka. Amen. Gathuki mũndũ nĩ araria akaigati nataka nisikie I didn't bully you na nilikuwa mtu mzuri. Wacha kujisemea. Wewe sikuoni vizuri kwanza kutupa mistari. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Thank you. Kayũ ka mũingĩ Indeed tũthiĩte wega mũno. Kayũ ka mũingĩ twĩna nonsense
busy na tuthiete wega muno ni ngatho riu ri ni tuinukire tuti ona tugikinya part 3 no wega no ndicire riu ni tugo fast forward. Yes, ni winukire riu ni ndainuka na of course ni during covid time na nigio njugaga atiriri ndugakona undu umwe wa gwika maica ma kurifania because media jobs ni gwikoragwo ihana. Sometimes you at work, sometimes you don't. Nduri na wira waingira midira-ini. Yes, igirite ngari muthenya umwe ngithi na guku Dubois ri giseme na my friend witagwo akinjuria ki wathie ngimwira irathi gwetha maguta ma njuire kiki kingira na kugira akaguku tuna mundu tuturui ukuri no ngihura tubisa akikia kuria status-ini riu ni contact list yakwa ni wikiiga no midada ya na guku Kilimani midada yako ndrenda kunoga kugira mali na kuria kianda midada ogiaga ugacika double profit na watwara na nduthi ugera mundu reliable wa nduthi agamitwara, and that's how I started. Ni cia iria itiagaga no mwire tu no mutumie ndugana ikari oguo kuheo ni arariha nyumba na ni areka wega na ni aratuhe irio ni okay ni ari atuhutia no riu ri ona wendaga karugari gaku kaka besa korona kanyamu ha wa thutha. Yes, you know kuguo ri tugitindika we nginya kundu ngihingura Instagram page going all hard. Yes, getha raini iyo ndetira ini ino niki yes game register aya na ndekaga mathabu kundu ndoraga mbeca njega we na niwira ndicokia we ndugathake nani. Yes, when I stabilize kugira China gioka riu no kamonia gwikira kumonia go style ugacihura mbica njega ungekorire kuna thimu photography nyumba kaiga kahwa uno ndairia video na wewe kwa igore nje ndo maraigua no ona no rudere hori because of kumenya nini knowledge nyingi muno ya the music industry. Sasa ni ile yako ile gwito competition no marajitangaria you know hedi ya covid ndo mekagira interviews nyumba so gika interviews for a long time tukihiguriro covid kuria Yokohama ni ndavo yutirie mieri iyo matigo wikigendo ga mai maya ndahe na powder ndahaka go powder muthe ikia mundu yo kanya ni heco yo kagaro kegweterie ndikojeteria muthe ikia bibi no kanya mutondo ne ari hakuhe kugia ka depression. Anyway 6 months. Yes. And at that time girageru negwenda kuma nyumba and I was so frustrated jokia kuri because I love conversations. Yes. I love talking. Tono no wari otekugodo. We just don't talk. I love talking. No, we love conversations. Na twaragia maundu mena kogosete. Tokwaria mundu anjirite wewe ndete kwa hiyo kahikio no. Ndakoya giyo muthe na madama forehead yako mutigane nani atiyara adama okay, it's all right, you know. Worry, I love conversation. Beautiful babes. I love conversation. I prayed a lot. Giragai, please reinstate jokia haria jagireire. Tondu tarande no ndungituika ni waheire jikarage nyumba nyinage TikTok. In fact, ma TikTok madaina mogi tutakire na njira no ongira tu video tu TikTok no kuria ndakiria ndakoma gotuko akoma na kenda ukiharuka midira ukioka twa midira yani uri okuwo agira mwathani asa no. And at that time we cannot support my mom yokire ndiramutumira Kenya mwisho wa mweri. I still have my goals and visions. And I remember I fasted for a very long time. Gira guy, please reinstate me. Na wewe wesiria korea nekuo oi tikuo pero ngianjuri ni ona kire ndahoya hera tikio giokire. So I remember my friend witagwo Georgina okite guku akiona hindo niguo wangeci aikaga atia niki kurathi ni microphone ore orire hohoro ndirenda tuiguire ni wangeci ni expectaga wa Kariuki ugo ni ndaimete ni kameme na ni oririe mucai I think ni mugubatara mundu wa kunyitirira wangeci. So Georgina akihurira kijira okay nyuma ku na ndona ki kuhana na gutarie tondu mucai tutiri uthu ona ndathie ndamurehagira ini show ya Friday we kept
na ndukana ruthithie murango ona nyumite guku tikia uthithirie muno no ni tware maniro ro nigitio ku okahora koguo na andu aria marutithanagia wira nao ri no twaragie so ngimuria okay kurathi atia okay akije tweka tukienda gwika ati mundu ri ni tukamwita muri aingi then muke ni ndutite wira wakwa ri it is fine koguo we were called andu amangianyitiriire wage kiundu kia Ngai ni ungianjirire no njike breakfast rora ndathie Mount Kenya ni methaga mundu wa breakfast madeteire mbembe ngi wira nie na die yonete how so we came nundu wa kumenyera kwaria githungu yokohoma muno ri ni gikuyo ni kiambite gikora gitaganire yes so ngimera you know what hey kahinda it only takes time although it is show huthu it's not a light show niterera wajira ati we wekite ginya fasting. Yes, I did. Ngai agucokie riu weri ajokererie hari andi because ne koritohire and you can feel you have it na kiundu kiria wendaga gwika nige gwitaga I love being on TV I love having conversations jatiuga ndute furiri but ona kungitwika ni ndaritaya na ndina indo irio ciothe ndirenda if I can do it for free it's a hobby I love doing it I love na this I mic. Don't struggle no twahiana na ndiraringa ginya ndaiga maitho I love this mic yes so no it's a ne show na ne show jero no anegererio and I remember of course na ura mashabiki mekana ni tumendete makoragwo mamenyerete top tari ngikare gete kirumo thabo agathia wa norago mienda yothe acoka makau usare top I know koguo ri it came with a lot of pressure ukirurumio kereu proper Then baraiga she's full of wisdom of baby girl go ureka maundu tofauti it's different ndure nogoroki wa ngeshi do and you yourself yes na ndo matihana naga oh yes mutiria now I had learned that therapy really helps so me I went back to therapy back to donidajeti wika therapy and that's why I'll talk about mental health because I knew I am not okay. Not even that. You've gone through you've gone through so much in life. I have not dealt with any emotion at all. I've not dealt with that loss. I've not dealt with the loss of my father. Even because I had to forgive myself. I felt like waste. Slow down I could be doing better, but you have to forgive yourself. And that's how you know you're growing. No ginya wabe we yo here nitirira waregarigio ni andu aya wauga riu ni uguthi therapy. Yes, I gishoka tondu ndathiaga gabere ngabagi okay ni ukuguruka yes nani I'm not ashamed. It's pressure. My friend, mokaga ginya inbox. Tareke to mwariri nywe no igwe ni murato twara therapy. Ni ndire mwitaga. No ona ngigura ndaiguaga ri makendindika ri kihuthira githungu no wetereire gutindikwo. I was unearthing unearthing maundu mangi that has nothing to do with kurumo online. Ni wari ona magesha maku kuria timaya wina backlog maya ona ngiona mundu rarakara wa mwira kaundu ti kaundu kau wa mwira ni gukuania etereire riri huti ya ngauge. And I told someone you have to offload tondu kuri urathie gutira fatara mirigo. Can I tell you something? Ni ndirakena muno tondu hau niho ndirenda tuthiete hau ni ndu he mundu actually wa guku Media Max wirega gutindikwo guo nena make she almost committed suicide. Yes. Here yeah. And you makoiga tuwekeni YouTube live. Na ni ndakwire gitwaro gia githino gisama. Tuwekeni. Nituthi hau ha ati you got so bullied ugicoka therapy. Yes. Ugithi therapy. Yes. No ni ndamenyaga ti bullying ino. No ni ati ni ongererwo maguta, ni maguta. Na hando ha ume hau unywe njohire. Kana we urage. Ume hau weke maundu matari na kuria mariri. Why? And ajugaga therapy is an investment. Or you investaga gari yaku kamishenjia maguru. If you have gone through some heavy things in life, you have to invest in therapy. Ndere raithi mora kura ritho ginya ndiraigua ta nguthi ndaumira na stress. Ona ndiuma na maundu maingi ni ndirathikario ko. Ugureire ritho ta riri wakiruba thi therapy na tondu wa riri
Ungithikira andu, in fact ona rwa andu amathomete na magathie muno gutire even at one point in your life you have to offload. Yes. Na ni investment. Ni uraki majika kia besha mothe mwai. Ndikanaga ya mbere ndathire anjiri Agnes, you have complex grief. Kieha. Complex. You're mourning so many things. No genyonire gikenia ine. My friend, newera ni nyamba ko maigana how much stress you deliver. Okay. You can't go tampa na gitoero. Gitoero kioneku. You can't. Yes. But you can only komaiga for a long time. No ginya othie uhotheirwo. Na tiate ono atinde kwa hau atari waikarira hau ona maundu magithu ni ciukire kumana na miene ningi ni waririrwo ni uradeal na maundu maingi. Na therapist akwira thie wone psychiatrist ndugetwe wakanyuge psychiatrist ndakwa atire waguruka. If you need to be calm down ni ukwayo dawa wambe ho na tikuga wi muguruki tatutware kahora normal ni wathi therapy. Yes, tondu woka waingira iratu-ini it's normal guku ni ukugiririo ni ukwiro you can do it you can ucio na ndangihiana King Saudi gathemba ucio raigua rakatika utango maru maraiga hi sweetie hi honey wathi waririo ona ni ukurify to a psychiatrist at one point. Yes, it was so bad. He kiundu kia hapenaga, it was so bad ndiakomaga na it has nothing to do na wira na ndungiwira musai ate ndiraira toro no ugitoro ruku ndagitari wa mutwe. Yes, uria wa dawa tio kumwita wa mutwe nayo utomanike na kidia utiganu wa psychiatrist na uyungi ati uyungi ndangi kuhe dawa. Yes. Uyungi ni egukua ni ndimarehagira counseling psychologist na ni therapist na ni egukuria agagwika analyzation kija no Agnes ona nduri na depression, it's just anxiety na ni eguthira. That's it. And I'm not ashamed. Of course, yes. I don't care. I need to take care of me. No, ureciria urateithia andu igana. I need to take care of me. Tondu iyo na stigma ria yukaga na mundu kugona ni uronekana anga ni urathie ku. Don't invest. Akwira reha mbeca cigana, akwira gura kina. Tiga gwiko. Please stop. Please stop. Do you know urarire andu ingi muno this time? Na ni tuhothagia maundu mau. Kuri haria bururi turi kumenda chini andu no gutaho marataho. He murata wako rai na salon everywhere, every town in this country. Arataho kila kitu. Rurero akauga ati ni ndakoma ni honaga. I love that. No. Wandikirwo dawa woka wega wa calm down. You calm down. Na ti ati turare mwega. Na ona mundu agikuona you can know. So that's a thing. Na no kuruta wira. Muri mundu ya mama si ndu yandikaga. And if you are, we have a way of tari ithu twaragia. We have a way of go cover maundu mothe. Na tuko turi migonjo. No thie warikira we wika. Na nikionaga andu aingi either manywe njohi kana onywe just to calm yourself nigetha ukome. Onywe ya mbere yake ya gatatu you become dependent. Nie diothie me takwatia me masegera ine ma I refuse. Na nikio ndakwira where I am going I need to go lighter. Aiko ni gutwika mutongoria wa bururi wonaga atongoria ingi magikoma kana bosses magikoma andu tiwe moru ni maundu maria kuanetie. I even saw conference yari ya atumia tondu kaigi tugaga women we are on worst enemies katari mutumia ucio maundu maria kuanetie twina maundu gakuania maundu umatwaraga office-ini station haha hetania kamera ameroria na kuria ni agwitikia kamuruma kiriu thina na tistesi ona mashabiki maruma na gatio thi ona one makuanetie. Yes, and you're bitter in life ukona andu aria ngitamatagirwo no gukorwo makigia na kiu maragia. Tanyitirira hau. Marriage does not work. Tanyitirira hau tondu riu ni tuthire kuhona turaririo. Dhahabuland Limited ni makinyaniire iroto cia Kenya ingi hari uigithia wa migunda kwa ihinda ria miaka 7 riu na riu magikongwira uhotani uyu ni maraheana ofa kuri project ya Dhahabu Green City Malindi Phase 7 50 by 100 marakwendegeria ngiri na rimwe ria 50 no riu magakunegereria na offer price ya shiringi 70,000 peke yake. Mugunda uyu wi ndagika 30 kuma Malindi Town
na wĩ barabara-inĩ ya Salagate Voi bypass nĩ hakuhĩ na project ya solar ya Globalic. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩma, gwaka residential ona kana holiday homes. Buku plot yaku ũmũthĩ, hũra 0707 177 177. Kore andũ maranjĩra tuko wengi sana kwa hiyo kikapu. Nyitĩra hau nĩ tũgũkwarĩria na ndagĩka 5 wow. I love that. I love the talk. I love it. Yoni battery charger. Sindio? Na overall mpya. Na boot. Kwa nini inaendelea hapa? Upgrade lini? Equipment original. Sindio? Unajua vitu mingi siku hizi ni fake. Ndio maana sisi tumeanza kusort garage na Shell Lubricants. Shell Lubricants? Sindio? Endelea toboa siri bro. Hakuna siri. Siri ni kutumia oil ya Shell Lubricants. Kila customer anaponunua na kuhakikisha ni lubricant genuine, ana nominate garage ipate garage upgrade. Ni ukweli. Kama wewe ni mechanic modari kabisa, basi dream yako ni ku-upgrade matools na labda garage iliyosukwa videdly. Dial *459*200#. Hakikisha lubricant ni genuine, alafu chagua nominate garage uweze kupata vifaa na garage upgrades noma za maelfu ya pesa. To sort garage na Shell Lubricants. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Alright, tugithiete wega na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mugeni wa tutigira. Wow, I love Lena. Watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV, ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Very inspired. Rego ni guturadika very inspired and I love it. Reka tuthi hau ha mental health na ndagika ithatu nigetha turugitha. Yeah, you know, torugano rwaku ni powerful. Yeah, and I thank God. Na jugaga maundu maria ogeragira it's not for you. Na aria makithiaga guku online kubulia andu. You never know. Stop. Wahota gutindika mundu tari na show kabsoba story ogi na ithuothe turi andu. Urigagwo niki ndiraciara twana turathi niki njiarwa na njiaro tondu ni watwarire mundu irima kaburi ni stop it. Etha mbeca na njira ingi guteithia. Na nie njugaga mahoya ni mega. Tondu na tata ciku ndiramwona online, she prayed for me. Ni ndokera rucini ngaumwo ni na we ni wira wahayo wethere mwana waku na ni uthomeire na ngicine cokire gicoka na ngitwarwo mugithi naguo twarumura na Jeff utuko twarumura fio until when I decided ni kuya show igi na ya ndagitari and she's doing very good on Sundays. And I love Fenchi, that good job. That girl. Yes, I love her. Na nigwa mahoya ni mega na kaigirira mundu aragerera maundu mauru tumwiraga hoye, but tukania mahoya na kuona mundu ungiariria tondu kaigi kanitha we komithia he maundu tangi komithia he maundu nginya wikare thi namo taru therapist aguteithia go process taru adeithiria go process nginya taru even on taru ngihika ngi walk down the aisle I know my dad will not be there but I will be comforted tondu ndaturade yuragiria ngatua go walk down there ona taru graduation yakwa tondu ni roka na ni thukuru kuria mwanya noguo mukamenya ndi murutwo mukanjikiria mahoya na mukanjikiria kitowero ndari arathoma arathomera ku St Paul's University, university of your choice. Ni ndireka degree yakwa eno ndocio atuire vision board ni yakwa na muthenya uria ndaikirire ngibanga ndaigire wira uyu wa kameme ni wa gwithomithia ni ihinda riakwa ti tere ndiganeirie mami na ndiramekira maundu but it's time for me tondu ni ndireke ngwire I'm about to be Dr. Nonsis. Nie na nginya ndatuika doctor muthe wako kitaga Dr. Babe tato cokia twina ndagika imwe ate therapist ni agugutwara ni utindikirwo ni mwana uyu aguteithie gutaukwo niki kirathie na mbere you know aguteithie kumenya like you have to calm down your mind thaici taru wiki wethirete kwa na kihugukanio kirere muno guo anyona ri hangiariria andu ni bairia oretwo good cia dada I know but you learn to calm your mind ino ni priority it's not ukera meciria maku ukahorera na it's an ongoing thing tondu muture ona hana hakire andu magiaga na mbeca niguo kinya this financial therapy ukikira mbeca o make
Yes. So it is a part of life. Na nende marehagira counseling psychologist. Yes. Newe therapist. Yes. No gathie. Dr. Kamotho, thank you. Okamuri ha mugaikara thi nake and you will see change. I can tell you ginya ndora turiretaga now. Even my husband ni arona hena ugaruruku nigetha no twike nyina mukenu wa ciana utwike mundu mwega kuri you become a happy person to relate with in the society tondu mutumia murakaru ku ginya nyau tora igure to mateke na nikio na tasi rito batura makenda gutura ti kwenda you know, so it helps you gutwika ginya mundu mwega waikara nake employee mwega ngende ona mwahitani na getha bahando kumuthigithania ukamenya it's just for a day. So for me, if you ask me, nedra heal, it's a process, but am I better somewhere? Na niguo haria ndirathi hatira fatara mirigo kiria mwathani aranengera na andu aria aranengera ndirafatara uko ndi muhonu ofisi ria ga hold kana ya thirikari kana niko ndirafatara uko ndi mundu muhonu atumia ni twihuthie arume ni twihuthie tuige mirigo thi thabari no turathi ndirafatara mundu wina mirigo. 1 second to the bullies, please stop to nginya type tondu wina bundles to nginya uge tondu wina ciugo cia kuga angikoro ciugo icio itiraka tondu ndaigwa you've been surrounded wina andu makwiraga. Talk to them 10 seconds. Na angikoro mundu ucio taru ona niguo ndakwirire angikoro ndiramenya ndina weight nyingiri ngenda kuluzo cia nie mwenyewe ndiramba kumenya ndina thina ta nini ndiramenya ni ndirare na thina wa guchunchuma. They I know. They know. Don't tell me. Yes. I have someone who will tell me in a better way. Na ngikondi ona it's not your job. If you're not supporting, tiga kumomora. Forori o twina thina wa kumomora andu na gukenerera andu riria methi. Tiga gukenerera mundu riria ethi. Katutangikena tukiona mundu akiambatira. Riria kihiko kia mundu kiraharagana niguo munyuaga cai na mundu. Riria mundu matiganire na ngania, riria mahikanirie wataachana tu. And we have to see people who are in love and marrying because togothomera ko ora turona ihiko irago noguo tunginya tuone andu maikarite ihiko ya ndiga ihiko ne huthu but ona inyuinywe ona mundu akigira kihiko andu ige matitiganaga tondu mundu ucio ungi ni muru ona we part you play it we mirigo ukite nayo so reke andu maikare miturire yao tigana na andu if you have nothing to type agikoro ndu ucio ti constructive na ni kuri kindu gitako constructive criticism. Na ni kuri kumeheana na njira ena mutaratara tawe mundu ka inbox akajira I like this and this but if you can improve this ucio ni mundu ragwiciria wega and you will take it gokoria ogeikio no it's not your business. It's not your business because are you marrying na ne dumia ikarete na kou rutete mahu 50 ikarete wege kurio guo topwa kwira uria gukwira gatwe ni muru na ro no mwarukire riu topwa gatweka ni muru na ni wo mwarukire. Let me be bad ni ndukundwara kaburi ndikwa mbeca ndena cio ni cia kwamba kuriha bithi ndikwamba guthi gwe therapist Kenya Bendiru na meito yo online ukihinga ni mundu maingi muno tungiuga but that is life. Na umuthenya onire Pastor T Mwangi andikite kindu ngwenda kuhinga nakio na second demo auga atiriri ruo ni part ya muturire. There's someone who is in pain, there's someone who is going through pain and there's someone who is out of pain. No ginya tukoro tukimenya uria tukudina ruo rwitu wa muturire tondu ndoi ni ihinda riko mundu aragerera as long as we the wariwa under the sun no kadina ruo at one point. How do you deal with it? Will it leave you better or will it leave you bitter? It's up to you. God bless you. Thank you. See you Karioko. Tushamanie rucio kaburi. That was so powerful. Amen. Yoko hoda. Tuikie kindu